Baruthi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Come to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Maithori maya ndiraita matuthukite gikeno-ini nigukorwo ni waiguire hindi ria ndagwitaga ndwetikirire guikara haraya na kayo gako wanguthukiire ukinjoya mahindi matanagona kungigakinya ngoro ino yakwa ni kaina marenge heruthanga miumiriria na ihatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomano na gwothe kungigatura hari we ndikorera nindagitete mwihoko gwakirie guthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthithi gĩaku ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigotheri kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marenge herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hindi ria gwathongomano na gwothe kungigatura hari we ndikorera ndagukayagira muno taesa wakererera ithe wawa mũrathime thutha wa mĩnoga ya kũhĩta ndwetĩkĩrire kũnjĩra ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ wandathimire na ciothe no kĩhonia ngoro yaku kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marenge herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hindi ria gwathongomano na gwothe kungigatura hari we ndikorera ndanyũrũragio na thimo nĩgetha ndebanie wĩtĩkio mangoraga Bethisaida makahonio ngatigwo ndwetĩkĩrire gũtũre gũtumanĩte nginya tene ningĩ ndũigana kũreka hĩtũkwo nĩ kĩmera kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marenge herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmeririkanagia hindi ria gwathongomano na gwothe kungigatura hari we ndikorera ndioya tene wataraga maithori niĩ ndarĩraga no kaharĩrĩria ihinda rĩa kũndĩha itata wa itata nĩma ndũrĩ mũrĩa ngũrũ we mũhũrithania wa maita ndahoya ndũkananoge kũhang'ĩra ngoro ĩno kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marenge herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hindi ria gwathongomano na gwothe kungigatura hari we ndikorera nĩũnyoneire kamweke kũrĩa kũracindimanĩte no karindũria gĩkeno kĩhainĩ na mĩtangĩko-inĩ nĩũheithĩtie gĩtĩo o kũrĩa ndananyararĩrwo no ũndũ ũcio nĩ mwandĩkĩku ngoro iheagwo hinya kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ
miumbiriria na ihatura riu ninde meririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra kũngĩgakinya ngorano yakwa nĩ kainama rĩngĩ herũthanga miumbiriria na ihatura riu ninde meririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra Well, thank you so much. Murori wa Farothi wa Live TV. Ngatho nyingi muno makiria. Muthenya wa umuthi tuitura ria mai mahiu na mutugo nitwakwirite nduri ukaga guku kiumia na nigetha tuhote guku update kuria maundu makinyite na haria tukinyite na uria Ngai atuhotithitie. It has been a journey. No tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni thabari tungiuga Ngai onekanite na njira nene na ona muno makiria tugagikena ni undu wa guikorwo ati twambiriirie undu uyu na Ngai na ni tuonete wega wa Ngai ukionekana undu-ini uyu. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro uyu na muno makiria na ni gwitutongoria maundu-ini maya mothe maundu mamekikire na gitumi na Ngai akireka tuingirire undu uyu na nitumuonete na koguo tugacokia ngatho nyingi muno. Ti thabari ikoretwo iri huthu, ni thabari ikoretwo kareka rugendo we but all the same tugagicokia ngatho ni tondu Ngai ni yonanitie maundu-ini maya mothe na tugacokia ngatho ni undu wa uhoro ucio. Ni njui mathaa ni mathiu muno na tondu guku Kenya ni thaa imwe tigairie ndagika 12 na ndikwenda kuoya mathaa maingi muno no twina update tungienda ku make ni tondu ntuigite ni tuguka muthenya wa umuthi na to make update ya moving forward tukurora na kuna tugwika atia ni tondu he kaundu twacirite last time tukira na hari kaundu tungicira nikio gitumite muthenya wa umuthi tukorwo twi ha. But before tugikinyete kwaria macio ngwiciria no ganyambe introduce mutungatiri ngwiciria mwarora ni murano tutie lodging mwarora wega moikia ritho wega mwarora tutie lodging hindu ingi turagie twi lodging no ungiikia ritho riaku wega ni ukuona twi handu hega na ni njuma cio mothe ni turitaririo kahora no kwa ihinda riri nyambe ndimahe kamweke mambe mageithania o kugeithania na maybe just a brief introduction ya wenu nigetha mundu utakuonete hindi wengi akorwo akimenya ni kuku turi. Okay. Yes. Ndakoithia muthikiria kana mwiroreri wa Farothi TV. Hamaritwa makwa njitagwo Reverend Mwaura ndi muhunjia itura riri ya mai mahiu na ni undu aria hi matari maigua kana aria riri mbere kuochi ni ati hinde mwigire ni kwagia na France kana mai maria mokire magikuwa andu ithui twari amwe aria makorirwo ni mai macio na magwikorwo kwina maundu make hapenia manene tondu gwitu guothe ni gwakuirwo na ni twateire nginya family aitu ana aria makuire utuku ucio koguo ngagikwira karibu sana na nigetha ugitwirorere hwaini wa muthenya wa umuthi na Ngai akurathime. Good, karibu sana mutumia mutungatiri nigetha utugeithie na nigetha andu aya magikene. Ndakugeithia muno mwe muthikiriria na mwiroreri wa Farothi TV. Hamaritwa makwa njitagwo Miri wa Mwaura kana mutumia wa Reverend Mwaura na tugacokia ngatho muno ni tondu worio tuhete kiande giaku ona ukaruta indo ciaku ukarugama na ithui tukenda kuga Ngai amurathime haria hothe muratwirorera na Ngai aromwika maundu mega. Karibuni sana. All right. So riu koguo mwiroreri tukiri guku ni undu wa undu ucio na no njuge Ngai ni akite undu munene ni njuni muhurirwo ni andu ingi muno. I don't know what is the experience. Did you wari na thimu taicio ciothe? Thimu ni rahuro fiu. Na tugakorwo ru ni tugite na arata aingi. Na andu magatuonia wendo wa ma. Ni tondu haria
turi kana situation ya turi kwa ihinda riri ni turaigua tugikena muno tukiamukira thimu cia andu maratuumiriria Niguo. magatuhe mabuku tugagithoma na tukaigua kwira Ngai marathime ni tondu ni monanitie wendo wa Kristo. Okay. Yes. Na ngakena muno ni tondu na wa mutumia waku ni tondu ndamuona haha na ndaririkana rugano rwake ngona ni kirathimo kia Ngai. Amen. Na ndirona no athia likavite nituka kuguru gutire kuroka wega biyo maito gwo kuguru kuhana atia na health yaku hana atia as we speak. Kenjuge mwiri ni urathie wi mwega no ta muthenya wa ira ndiracokete thibitari kuria Naivasha tondu ni gukoretwo ukiimbia na gugaturaga muno no ndacoka ni ndirathira na ndirahurwo mbica na ndirerwo nyambe nyue ndawa ndiraheirwo Okay. Itanakinyirwo ni mekuoya ikinya riu ringi na njikare undu itekuinama muno tondu ni ndagucitio muno ngagucio riu ngagathuka muno ndirero nyambe nyue ndawa iria ndiraheirwo na njikare itekuinama nigetha mathi makionaga uria ngugithii no ni thiete wega. That's good. Mutugatire jo ni huru na tumia ingi muno. Niguo. Ucowe no yakwa ko na tumia ingi muno. Niguo. What is the experience? Ari guria jira andu. Wewe muri ke huru tuika huru jingi muno baire. Nima. Na andu a mithemba miothe. Yothe. Yothe ni tutuhurirwo thimu. Na ni tukenete muno makiri. Niguo. Ni tondu andu ni makoretwo makihura thimu tore ndagweta ni ati ni makoretwo magitumiriria na magatuhe hope. Ona haria tungiroririe mwathani kiuria ona gutika tutingiuria ri tukona magatuma tuone kiundu giki kire na njira ingi. Niguo. Ni tondu thaici ngitwe kugweta maritwa ma andu aria mahurire ni aingi muno na ngakorwo atiri ni njira ni ndikuhuragira ngamenya niu ningite na arata No wagia arata matari ya Kenya. Ni mu Kenya no ndari Kenya. No ndari Kenya. Ni wagite na mweka wa kugia na arata nja wa bururi mbere yo. Ndirari na nyinyi muno. Oko ni ndari na arata ingi nja wa bururi wa Kenya. No ngatatano tu. Atano. Na ici wena igana? Thaici ndona ta over 50. Aria mahurite thimu nu kire ndireka ni gukimera magicive to namba iria mahura ri irira iratukinyira ndungicoka gukimihura ringi ngakimura ukihura ugicive gathimu kau ugakihuragira ugakinyumiriria in fact ni enjoy. Okay, pastor ri nituitukagira maundu marito muno niguo tondu people metagirira tumomiririe andu metagirira tumekire hinya no ithu tutira gutwikira hinya ihinda ri ndiraigua tari ihinda ndira enjoy. Tuga icio rigwo hana mushirika. Ndaigua hana. In fact ndi mushirika. Party mo ndigwo ndi mushirika. Tondu ria njiraga andu ri. Nwe twi office uguo wetere mushirika okaga akiriraga na oka kuriwe arenda aumia githekaga. Niguo. Riu ri thaici nani ndahurwo ni mundu ringi ndakwa ndi situation ni ya gwiciria. Akainjiturira akanjira ngaigua ndagia na thayo. Niguo. Ku ni ndaigua nginya shirika ni maenjoyaga nginda maraingira office tu matunga na ngona wendo wa Ngai tondu miakira ngoretwo tungata-ini ri onoko ndana tungana na nditiri ndatungana na thina munene tondu ndatungania naguo na mwathani akanyonia wendo akanyonia niwe unjitite niguo tondu ona ratacio uria makoretwo magitwariria na magikari na aingi marauga atiriri ndireroreire wa barothi wa TV ndiraigua Ngai anjariria niguo riu Ngai akanjikira hinya na ngaigua atiriri aiko ni Ngai uramwariirie ri na agakwira eko uri riu ni nani ngaigua gwathika muno makiria na gutungatira Ngai muno makiria so ni ndenda kuga aria othe maratwirorera aria othe maratuhurira thimu Ngai amarathime niguo tondu matwikirite hinya ni ndageria kuyuria korwo tarua shirika akwa ri aria hunjagirite akwa ni amwathani aria hunjagiria aingi ndirigite kumona makenyumi ito mari gwatiriri guku niko tugiraga hinya ndike tuguthi gutwara riu kaigwa mundu ungi akwira ndadio na ndirakuona ngora riu kugwa cio maratuhurira ri ni maratwikira hinya muno makiria ni tondu aria tungi expect matwikire hinya na tutungataga ri marabatara gwikirwo hinya nao. Wow, that's good. Na kamwiria ngihete mam nigetha ndagia cigo igire ngitwira ndona ni mwathamire kuma kuria twari lodging
Undu ucio ni tukeneire. Na ndeci hau niho tukwambia kurahira mawiko ma Ngai maundu mari ekite thutha uyu guci no ni ngari ukire iyurite ni tondu ni hetwo nguo nyingi muno in fact nguni icio urona haria ndirahetwo na mabagi maria mabagi meho kile kwa tago kikira atathi weki hoke bagi kiega muno ki Nigerian riu ndirahetwo muno na muheira njira ndigatire ngimugweta muno hari mutumia ungi ningi murata witu muno utwiruragira nake no rahenia duve ire rahena duve yanyu ya mwana kijana na ya muiretu koguo ni ithatu yanyu na mutumia ya mwana na ya muiretu nguni iri ngina cio ri hena nguo nyingi muno in fact nyingi ni njui ona hena nyingi muno nginya cite kumuigana koguo ingi ni ukubatara umenye ni ya ukuhe utanguni muno ni nginya ni kuremete mundu tawo Jeni haha nguni akenena muno makiri hena nguo cia Itali na nguo we cia goro muno makiri cikiri hari no hari riu cikiritwo nguni tutiuma na option ri no nginya cingikirirwo hau koguo uriraheanire indo icio na daneda agwetwo na hanini koguo riu tirangemugweta no hari racio-ire ri nginya ndiroigire nima kuri andu moyo tungata kuri andu moyo tungata ni kuga ati koguo ngacokeria Ngai ngatho oho no kurehetwo indo indo ciokirwo nacio I think utensils also indo cia kuria riko na carton ngana ki hau uguo riu indo ni njuku muno na ningira cogora kwa ningire mwagithamire na riu katombe tuigue testimony ya guthama guku tucoke tumwire riu ningi kuma hau maundu maria mangi mo tu nie nyonete Ngai kumugerera Ngai ni onanitie na njira nene amen ithwe ni turakoretwo na kahinda karito muno barothi kundu itari ndeciria no njikare ni turaikarire ihinda ria makiria mweri mugima kundu kurari kuritu na ni tondu turenda kuria hindi wingi Rojingi ni nyumba ya mundu wo ona mugurukia ngiukena bia ni aheagwo matimaka ni mahe nyumba so ringi utuku ni fata ni urihe ringi ni kurakinyaga utuku ukaigua ni kugirwo mbu na mwitoro twarikana kwanza kindu kiria giki kiria igua mbu yo mundu yokagira makete muno angire maroka makakigunywa thigara ndumera mahorie tondu next room na ne gwatia thigara ega kinungia guku kuigua ni uremiro ni gukoma no ndu mwira horia ndu wi kundu kuria utagireire ni ndi kuria gutagireire ya thini ebia ini ciake na nduriuma tondu kwa ihinda riu waguo no ko wi ku niguo ruko itukira Barothi TV ni kuri na mundu erutire na akigwa ni kwenda kurugama na ithwi agitwira atuonire thini wa show yaku na akiuga ni kwenda kurugama na ithwi nigetha tuthame na undu ucio ni ekire na akihingia na tugituika aguthama niguo na twathamire muthenya wa Sunday twathamire indo imwe cia thamagio nguo twi kanitha na igituika cia guka guku tukiuma kanitha tukire guku ni ndonire nginya ndaigua njiganite ta ndigwa kwa riu tondu guku ri ni mucie compound irigeirie kwari kwa mwene agithama athama ri atigire ndo ciake cio so ria turokire guku ri aratura tu enjoy te ciake tu enjoy ke tuko tuiguka koguo ni turaigua gucokeria Ngai ngatho mbere ni mahoya maria mutuhoeire tondu rinda murokaga Rojingi riu binya turaigua tukurugira tukumuheki riu tondu ni kundu gutari na standard no guku ri kwina kariko riu guku no turie no tunyu na mugani ungiuka ri ni akuigua ni handu ekuiganira na nginya family yako igakena makaigua me safe ni tondu wa environment ino guku utuku turahoya ukaigua iguru ni yahinguka kuma Sunday tukoretwo na ihinda riega muno ya mahoya no kule Rojingi gutirahoekaga koguo ni turona kiama kinene muno kia Ngai ni tondu Ngai ni aringite kiama tugakiuma Rojingi tugoka guku kundu kwina freedom kundu kwina environment njega tugakiuga Ngai murathime inyuothe munyitanire na ithuĩ njira mahoya njira ya kuruta indo cianyu Ngai atuike wa kumurathima amen wow koguo na njira nguhi ni maraumire Rojingi ngwenda gukutheria hau nigetha andu mamenye tutire Rojingi riu twi handu hega muno mucie muthaka muno makiria mucie wigite wega by the way ni reetagwo standalone mucie standalone handu we hahoreru muno handu rahinga gate yaku na mucio ngi welcome mugeni na riu nginya indo ciothe irikire sawa koguo tugacokeria Ngai ngatho aragutigire nginya indo ici yaratigire indo ici ni guthama arathamire athama ri
maragura Nairobi maraka muciĩ mwerũ maka muciĩ mwerũ rĩu maragura indo ingĩ cia muciĩ wa Saturday ĩyo ici iratigwo gũkũ tũrĩa tũhũthĩre indo ciothe kinya fridge ĩkũrĩa kinya riko rĩna nginya iciko kũrĩ na iciko tũragĩtigĩrwo cia kũrĩa na tũthani that's amazing. Yes. Ogwo niguo Ngai ekaga na riu no akiona ningi nguo na ndundu we riu umuthi mukurara mwehumbirite wega reke nguire tutingĩigua heho rĩu no umuthi mutingĩigua heho nginya kijana kinya airetu gutire heho mungĩigua na hanini nĩma andũ nĩ matuonetie wendo wa Kristo tondũ kĩo kĩa Ngai kĩrĩga atĩ na maũndũ ma mothe mohithanĩtio nĩwe maathani mothe mohithanĩtio nĩ wendo nĩ tuonetio wendo wa Kristo na ũhoro wa giving tondũ rĩu indo ta ici rĩ nĩ indo twarĩ nacio no nĩ ciagĩthire rĩu koguo rĩrĩa tũrona mũgĩtũrehera rĩ tũraigua kuga Ngai amũrathime mũndũ wothe ũnyitanĩire na ithuĩ herũkano kana ndakũheire ka mũtumia mũicio nemu rĩrĩa arũgamire na ndungata ya Ngai amũheire kĩrĩa atarĩ ona ithuĩ tũrathaitha Ngai ũcio mũtũra muoyo andũ othe manyitanĩire na ithuĩ kĩrĩa manerirĩria kana mũndũ nĩ ndwarie nayo kana mũndũ nĩ cire naguo kana mũndũ ena thĩna ũrĩkũ kana mũndũ arenda gwaka ũndũ ũrĩa wothe mũndũ erirĩirie kũhĩtũkĩra gĩko gĩkĩ gĩa tha tondũ tũtingĩhota kũrĩha ona angĩ tũtimoĩ atĩ no tũhote kũmera thengio angĩ ona maratũtũmĩra indo ciao hatarĩ namba koguo no ngenda kũmwĩra nĩ thengio rĩ ndũngĩhota kũmũkinyĩra tondũ Ngai nĩ onaga hitho-inĩ rĩ athome ngoro citũ gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo atuĩka wa kũmarathima. Yes. Wow, good. Na riu mwiroreri nĩ twokire haha na tukiuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa Ngai arathiĩ atũteithĩtie nĩ tũrona no twĩke kaũndũ beyond na nigetha tuhote gutigirira muhunjia na family yake ragitigarire ni kwenda wike just a brief ni ndu andu aria makoretwo makirugama na ithuĩ na njira nene muno makiria before tumerite maundu makinyite ha nwega mundu ugikwate ku understand story no ri amenye ni rugano ruhutanĩtie na flooding ya maĩ mahiũ na nĩ twana tuigana twatigarire nĩ tuigana twathire nigetha mamenye the whole course ya niki tureka haha na ndika mam no gĩa gĩtarĩria hau atiga gũkira muno wa mbere nĩ ngwamba gũcokia ngatho ya hau tũkinyĩte na ngacokeria Ngai ngatho na family ĩno ya barothi nĩ tondũ Ngai thĩinĩ wanyu nĩ mũrutĩte wĩra kũiga Ngai amũrathime. Amen. Maandĩko moigaga mũndũ ũkundagia ũrĩa ũngĩ tũmaĩ onake nĩ agakundi. Rĩu nĩ ngwenda kũheana rũgano ũrĩa gwagĩthire nĩgetha andũ othe makĩerewe. Kwarĩ mũthenya wa Sunday mweri 29 tũgĩthiĩ kanitha wega na tũgĩthoma na tũkĩinũka na tũkĩrĩa na tũgĩkoma wega no nĩ ciakinyire kĩndũ thaa 8 ngari ikĩrĩra haramu tukiũrania na mũthuri ngĩmwĩra ngari nĩ ĩrarĩra haramu akĩnjĩra nĩ ekuma nja ngĩmwĩra kana nĩ mĩkora akĩnjĩra Ngai ũrĩa akuĩte nĩ mũnene nĩ twagĩire na gĩthĩnanio kĩnene kĩa ngari kũrĩra haramu tũtekũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere niĩ ndiaumire ũrĩrĩ we nĩwe waumire agĩthiĩ agĩcoka agĩũka na akĩhoya akĩngora ũrĩrĩ o kũhaica ũrĩrĩ akĩnjũria kana nĩimba nĩ gũthiĩ athiĩ tũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ kwa nĩimba no ndagĩka tũtanarĩkia kwaranĩria niĩ ndamũririe kana macio ti maĩ gũtiarĩ ciugo ingĩ cia kwĩrana we akĩrũga akiuma na tauro na niĩ ngĩmũbuata ihenya agĩthiĩ kũrora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nja wa gate na niĩ ndatigirwo ngĩũkĩria ciana tondũ ima nĩ ndonire ũrĩa kũragĩthiĩ ngĩũkĩrĩria ũrĩa ciana ndiakorirwo hotete gwĩta ciana ciothe na ndarũgamire nja ngĩra airĩtu tondũ nĩo makomete nyũmba na kamwana airĩtu erĩ na kahĩĩ keho kau kanoneka kanini getagwo Saimo ndarũgamire nja na mwana ũcio tondũ nĩ ndonire gũtirĩ otherwise ngĩambĩrĩria gwĩta arĩa makomete nja George na Eugene ngameta nĩgetha at least mamenye kwĩna ũndũ kũrathiĩ na mbere rĩtĩro-inĩ ngiuga nginye kwao ndiakinyire ngĩcoka na nyũmba nderire mũirĩtu agucie mũrango nĩ tondũ nĩ twathira maĩ nĩ mokire ndanyitire mwana
ucio gwitwo Saimo ngirugama nake tondu ndarigirwo ngura athie kuitari na ciana ngirugama nake na ngimurumia wega niho ndaiguire mugambo wa njira gutire mundu ungihota kuhonokia mundu amurute guoko-ini gwakwa ni ndi Ngai niho ndonire miti ikigwa ngiona kindu kinene tari matu maguaga niho ndaiguire ndacamurwo na tukiamuranio na mwana tugigitwarwo na kuria twagitwarwo twatwarwo nitwagithire kuria mundu agithire ye haria ndathire ni ndekorire ni thire kundu na ngikora ni ndathire kundu riu ni ndonaga mwiri wakwa wi guku guthi na ndi kundu ndi no ndaheagwo ndoragio kana ni njui mwiri uria ngimwira ni njui na ngiona mwiri ucio wi njaga na ngonaga miri ingi kuria thi niho anjirire ni tukuingira na njira ino yaingirite na guku thiini tukiambia guthie na ni aheire ni anjuragia akinjuria riu ni uramenya mwiri uria ngimwira twambia gukinyukia niguo anjirire ni ngwenda wacoka kuria thi wire andu akwa ni ndi mwaki wa kiririmbi na ndithakagwo nani tugithia ringi akinjira omere mundu ukundungatira gutikagie kindu gatagati gakwa na mundu ukundungatira ndungatirwo ni ndi Ngai tugithia ahinguririe handu haha na gatari ruthingo akinyonia mugunda wari wa mahiga akinjuria kana ni ndi uwi ngimwira ca agicokia mucii wakwa uria watarie nyumba na mugunda uria gwatarie mugunda mababai gitunguru na andu ngimwira ni ndaumenya akinjira riu kuhana uguo gicoka mugunda wa mahiga tugithia akinyita njui akinyita mutwe na guoko kuorio akinjuria ni ciake ici mutwe na ti cia gwakwa ngimuhe kiriko ndacoka guku thi nicio igukorwo cia mbere kuruta niho ndathaithanaga honokio ngimwira ndaguthaitha ndugakindige irima-ini riri uhonokia akinjira njukite nigetha nguteithie tondu we wi matigari makwa niho ndonire bishofu wakwa ima kundu na kuu iguru agiuka na magathe ma ciringi 30 ngianirira honoke akinjira nikio njukite ndinangie kiria giothe gikuohete niho ndacokire gucokia meciria ngimenya ndi guku na ngimenya ni ngukuagwo ni kindu ngimenya riu ndire mucii na ngikora ndi kundu githaka-ini miti-ini kundu handitwo ngakomerwo ni miti na mahiga niho ndaria raicire ndi thibitari nitwaruci ciana tugite mwanake wa form 1 rari na miaka 14 na muiritu wa form 4 na mwanake wa wira na mathaini ru. Okay. Wow, koguo na njira nguhi mwateire andu mahingoana. Ngai witu no mwahokeku iguru ria maundu mothe na riu mwiroreri nikio tukire kundu guku na tukigeria kuona na gwiciria ni atia tungihota gwika na thengio muno makiria kuri aria maheanite indo he mundu ona akiuria gari yake atalipwa na insurance ama unaenda gaje gari ndingirihwo ni insurance kindu kia mbere tondu insurance kwi maundu itakabaga. Okay, that's a national disaster kugo ndiri kindu ingika. In fact andu matwithagia insurance matitwiraga maundu macio matwiraga turabatara kuri haki no matitwiraga ni kuri indo ciitagwa rioting miaki kiundu ta kiu kia mai riu tucoka kumenya undu ucio wekika niguo magwikira gethe magakwira he document ungiahetwo riu nigetha ugithome maundu macio mothe dio horo da nekora hau twatire kuri kindu eta excess protector no ndu eritwo kiheo wakiguira hau na Ngai no mwahokeku riu andu a Ngai ni murutite wira munene muno makiria na gwiciria wira nigwenda mundu ikare kindoragira internet producer uyu ikarite thi haha ikare handu ara ota kurora video wega so mauru macio reka utige babe igire ha video nigetha ukahota gutumonitora
ngetha ngikisi ngeka ati ni gutwira tondu hande hatire internet njega koguo ndingihota kumenya twi live no thari live koguo ni tukoretwo na gathabari kega twari guku muthenya wa Friday na muthenya wa Friday tukimahe update ya maundu haria makinyite na Ngai ni muhokaku hindi twahetwo 500 around 540 or so. Yes. Sire around 540 na kuma hindi yo uria mwikite na ndio ingiuga atia ni matugegeti. In fact muheanite more than double of kiria kionekete hindi yo. More than double ni kuga muheanite 1.2 million na ngiri 35 iguru. Koguo wendo cio muonanitie kuri family ino gwicire no taguo wendo uria muhunji akoretwo akionia andu acio ateithagia. Therefore tugacokia ngatho muno makiria ni tondu onakorwo ne maluzete maundu macio maluzete ne mambitie kugea na mwihoko na kuona Ngai maundu-ine mothe na kumenya ati thiini wa muturire uyu he hindi mundu ona atangai amutigite gacoka mbia kuona haya githe ndo ndigite wangerageria hau nigetha unyumereria kundu ri wambia kunyonia uri ongika na gukiri gundu gwikoretwo na meciria maingi muno makiria nitwatiganiriire athia gacaria handu tungiaka nigetha kungihota na andu people are so willing. I have received so many calls cia andu metereire twambiririe gwaka na nie ni ngwenda kumera ati aikorwo so far nituonete 1.2 million na ngiri 35 iguru na ni jwe no marathi na mbere na gutuma ndina mwihoko ati ni tukuhota gwaka. Amen. Mwe tayari twake andu Ngai ngwenda munjire hau mwe tayari twake mwe tayari nigetha tukorwo tugiaka na ni andu ingi muno. In fact ndatumiru andu ingi mokire inbox tuima guku ngigakinya Nairobi na ndirona Gladys igani atumire cia mwithikiri Gladys ndikania go textire Gladys ndwanjirire riu ndioi ndonera haha by the way o atuma tha ici very good koguo mwithikiri o menye eho mwanake ku tumulie mamehere mani udaine ta imagine he mundu by the way no wega report yo ni undu mi report yo he report ndagwikirie na ngweci ni uragutara tondu riri nona tunyamu turia twenda gwikagiria twa o mundu kireo gia kuheana ri bataire gukona ka report kau haha indo iria ciothe tondu andu ni macokire kunyandikira indo icio ciothe tuigire irabatarania kuri ka he mutumia warihire muiritu uyu uri ngetie form 4 college Prado nayo he mundu igire ni kugura Prado riu ndikire na list yo tondu producer ndinake ni mugeni riu ri system producer ndinake ni mugeni ndaraka chapu biu riu ni tuindo tuingi ndonaga ngaikia nigetha ndikae kuriganirwo kuri amwe matarenda kugwetwo koguo kiria nguga no kiria maheme maugire ni mekuheana no aingi marenda kuri main anonymous na tugacokia ngatho he acio makehe ucio heanite device wa Kamukonji he ucio ngi heanite nguo iharia nyingi muno makiria ona ndigwita gucineana na rori tondu nyarigwo tugukua indo citu atia ona ngimokie manyithete cio moko koguo he mundu igene kuheana Prado eo ya mwana andu mathiga iciria ni kire ni TX ni Prado ni toy Prado na mwithikiri niguo cio bia ni cia tumwo he matumite bia cia utensils in fact ndina ningi 10,000 ingi ni gugutumira oro riu cia muiretu na kiagure nguo uyu munene koguo ni indo nyingi muno andu matariria haria na above all andu metereire kuigua turakari kana turambia gwakari andu Ngai ndiramuria kiuria ni mukwenda twake tondu ndirecia kuringana na tuthiete ri no tuhote gutwara andu aya handu hega handu tungimakira ni tondu njugaga rimwe na rimwe thirikari ni igire ni gaka but never trust thirikari yuga kaundu na ikagaruruka he report ndirwagira TV ni ya itagwo double sided see you what ukaigo umuthi after week ta ithatu ukarugama ukaiga kiundu tofauti no ndu ucio oigite tukarigwo no we oigite koguo ri ndukamake ati mukiriganira ta makano nona mbura ithe ndirakeire kwe handu haragwetwo mbura kana tutorwo Nyahururu
kana wero thambie kanitha metware ya ikipia no wanyita koguo kire kiratumire wone ngeo ndu na kire ntu ni njui ena shirika mamurumagirira na ateithagia ena andu adaptate koguo no hakohehega muhunjia ngiamba kugia na handu hake na tondu ni Ngai urakinyithirie ihinda riri njugaga o mundu ni ari ihinda riake na grace irasherire guku koguo akoro mwitayari tuko tugiaka ni ndigukorwo na thina na hanini na ni kurika na he muthuri murata wakwa waigire ni kuhena thimiti 200 in fact ona ira niguo aranjuragia yibe turambia gwaka rita maina wa marirandi aje riu thimiti 200 mwaciendari riu ona no ko tungiukia tumetwo thutha ni rori riu tumetwo thutha ni rori ina thimiti 200 no wanyita horo cio riu koguo ri ni ndagutigiire kibarua niguo gia gwetha handu tungiaka na nigetha tukiambiriria wira ucio na nito take time before tukite riera-ini tukihungura ngionagio kuria guothe arekite uthuthuria na nitukiuma na riboti na ndarora uria andu mekite muheanite milioni 1,235 ikanyonia wendo ure mwinaguo munene na andu ingi magite kuheana tondu marenda guchipin mwako-ini koguo hena andu meterire in fact itanariganirwo umwe waria maheanite kindu dikane wa product ki nejerie brother yake akoragwo na hardware ha mai mahiu he brother yake akoragwo na hardware ha mai mahiu na die ruteire ki report yo die nayo na ngicino gwitumirwo haha ni producer ni egwetete kaundu ta kau na kiuga indo icio imwe akaheana ikoima hardware-ini iyo dikane thimiti ndiarikana wega koguo tieka ni nguona haha anyway ne gutumirwo turi haha nigetha hote kugweta koguo ndiroria oro ringi mwi tayari twakire muhunjia nikiuria ndoria nigetha kamwiria heanite riboti yake wanja kana nikionekete kana hahonekete tumenye uria murenda mwi tayari twake mundu gwitwo Margaret aroiga yes tutajenga alright Jenny Jenga koiga tuko ready sana Farodhi Shix Kapienga ready Wanyambura we are tapping the blessings ucio no abo Edna Nina aroiga tutajenga Farodhi thank you muhunjia no ginya tumwakire thank you Patience bro yes Farodhi let's proceed kujenga nie ndikurega ni tondu andu ingi ni metereire undu uyu nigetha tutige mwaceto na tondu njui muri andu eruteri wira na andu Ngai ahete ugi wa gwika maundu maingi ri na gacagaca-ini yo managirio kuruta wira wa andu arona haha ni njui ni tuheana but testimony yao ni nene na ngwiciria o tugika maundu ma ni tugwika testimony kahora twariririe ni cha yanyu yo tungata wanyu kiria kiratumire Ngai amuri serve akana mu preserve ni tondu arari na gitumi kiene tondu gweci utungata wanyu ni muruwite naguo muno ni ndari wa biashara ona biashara ngi tugakinya utungata-ini ni gathabari ni ihinda uria kinya ni ngagutari kari gathabari na ndauga gacata Musa ngamwira mwathani ni ndira kunyitira kuria ndathoma ndira kunyitira ndungata kijira aca nginya kundu twagire na bara muno nake nginya ngikinya handu ngira moko ndo ire moko tukiambiriria na ni tuonete Ngai tuone atwaranite hamwe na ciama nyingi Ngai ikite kanitha-ini alright gradi ziga no nginya twake Josephine we tayari Margaret God have the plan ya mtumishi wake Jen Kahiga yes we are ready Rachel Paul yes yes we are ready kugude ona andu othe me okay tukorwo tukiambiriria gwaka ni ndagutigeire kibarua na ni ndagiuka ndeka inspection to president yoka inspection thutha gutuma andu ake ground riu tatuire so far maundu makinyete atia mahana atia riu ri ni wanjiriria handu tungiaka ri ni twaikaria na family tukirora maundu maiganona kindu kia mbere kundu kwina mai tondu kiu ni kindu kia mbere guku mai mahiu kindu gia kere kundu kungikorwo kwina thitima na kundu gutaraihiriirie kanitha undu ucio ungi ni ati kundu kwi hakuhi na cukuru tondu hena mwana munyu wa guthi cukuru koguo maundu macio mothe ni twarorira na haria turonire tugunda gutwara turaiguithia na family na turona ni hega na no twake hau alright ne muri Dorcas the digwe ne aria ona secretary wa kwa sherero ri ni oiga itagwo Mathias
hardware mai mahiu Mathias, okay. Mathias hardware koguo neho tukagira thimiti 10 wow. Na riu mundu ucio gwitwo Mathias hardware tareka inde mwere ni wega kuhandaga kwa Ngai turata kura tukigura indo hardware yake niguo nona Dorcas ndegwa ni undu wa wirutiri ucio ugukora hardware tukigura indo ku koguo ni wega rimwe kuhandaga no menya ti yake ni ya brother yake no agai choose to ati koguo thank you muno makiria na ni wega ndimwire andu wa Ngai ndanaruta wira wa guteithia and I'm nego de positive they know how do the direka na ndanona andu makirathimwo through guteithia twanaka na ni moyo guo na ndanona andu Ngai akihingura mirango including myself he hindi rimwe ndagwetete riera-ini ndingirugama njuge ati ni struggle maundu maingi ni undu wa wira uria ndutagira Ngai na nikio njugaga ni ndiendaga kurira Ngai ng'uru ndiendaga kugera shortcut na ni ngora tundu tuingi distraguraga muno ni moyo tu ni nyendagia buroti na indo iria ingi ni moyo distraguraga muno koguo no wega kwira andu aria megukorwo makinyitirira mwako tondu mwako wina andu aria Ngai augite nio mekurugamia nginya urike koguo ni wega ndimere tukiambiriria thabari ino nini njui matikung'ang'ana na no wega tu atiriri oguo Ngai aragitiriria andu aya out of kihuhukanio kiu kana muthiro ucio ronekete ri mundu uthi ukurugama na andu aya tugiaka ni ati onake Ngai ni ari muhonokagia kuma huhukanio nyingi iria iriokaga nduri wa kumakagio ni indo ta financial bill ino yarariririo nduri wa kumakio ni maundu maria marathie meyumiritie maritu aria angi makiuga ni kurito we uriuga ni kuhuthu ningi kindu gia keri hindi rothe turiko tu nyumba iyo tukiambararia moko tukihoya utuku na muthenya ni turimenyaga atiri nyumba ĩyo turi nayo mbere ni kwiyakira tuyaki tutithekirwo harambe ithui tondu turi andu makirutagira na moko ni ihinda rirakinyire ku tu thini wa nyumba tukiambararia moko tutikariganirwo muthenya ni mukua na waria makire nyumba ĩno Ngai ongiro marathima ni njui Ngai nyeko marathima tondu ndire na nganja na Ngai witu aikorera ratuhonokirie ri na andu ingi muno marakua ri Ngai witu eho. Wow. Yeah. That's amazing. Riu heana riboti njitheranu ya kuringana na research ĩrĩa arekire nĩtũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno but among kũndũ kũrĩa guothe andũ arire nĩ kũrĩ kũndũ very interesting mũno andũ arire kwĩna mũgũnda rĩu tiga buroti kwĩna mũgũnda na thutha wa kũsurvey ndona mũtumia ũyũ wake ndarĩ wĩra koguo nĩ arabatara handũ hanene ha gũkĩrutaga wĩra kana kũndũ we kwega angĩrutaga wĩra na ndaiguithika rimwe ni uroraga especially na guku gicagi-ini ni ugera ikuwitwo ndu kira kiratumite ukorwo na mugunda ta ikari ni tondu ringi ni ngurikana wari mite mababai ukarima apples na indo iria ingi ciothe na riu koguo after gwika analysis yako turi mo ninyenda gwika analysis depending na situation yuri ikihana haya wabwendi na ndaramenya ati mutire lodging we ndu urona ni ite producer ni urathaka nani tamaka turona turi lodging we wa kamera tiga kurora uria wi haria wa kamera ni waguo ni kuonania ite no ri wa producer ngarigo producer kuonania kiu ataraheo ni abateire kuonania atiriri ati u ni muci riu tutire lodging mathamire muci na Ngai aramateithia nginya hena cimuni haha Ngai aramateithia marakomborithio mucie wa mundu roimire guku arathamira Nairobi nginya indo cia nyumba ciothe aramatigira tarora ite ciambia haha ithiotio gigathiururuka uguo kwina riko kwina dining area haria kwina rooms na kigiothe fridge indo ciothe maratigirwo guku mahuthire nginya riria tukumakira mathamire kwao riu no na nginya TV ikiritwo handu hega muno no kuona haria ino no iria anyu kweli acha tutire twakona na ni kuringa gwa tiriri ni matondo rumu ni kwa TV tunarita TV tena na ndakwira tiga ni producer ni hakiri cia kwa siku je ora long neta doneta TV acha gutiari niji turacia turakorire guku nginya fridge ni ndia kwira ndu wanyu wina Ngai munene riu rero na news na TV igana hindi gukeire riu kwanja riu wi guku ri nginya ni ora ngwicio na ndwaririkana mai ndwarika indo kune cia thiga tondu ri turacokire muci ono wetagwo Ngai ta jeru kuria mari ati mundu aratigira indo ciake ciothe mambe maihuthire muci mwega standalone by the way ungiwona na njane muci muthaka muno handu marahinga gate yao na handu we hahoreru wega biu ndio cio tuya twetaga Ngai koguo no wega njire wa bwendi na matiri
Lodging. Nitugite lodging. In fact yo na muranyingĩrithirie lodging by the way. Nyamũ icio rĩmwe mũndũ acionagĩra bara-inĩ. Nĩma. Rĩu koguo ginya kwena parking, kwena space haha nja. Yes. Ona arĩa marĩ kwa gũcera Kenya magoka magati. In fact we ũrenda gũka gũcera ko nĩ ũroka Kenya. Ta makoko cere. Ndagetigĩre lodging. Ona mũndũ no oke kũria, "Waiga gwaku nĩ gwakuirũka nĩguo gũkũ." Nĩguo. Yeah, that is it. I love the screen na nĩ kũndũ gũthaka we. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Ũcio nĩwe wĩtagwo Ngai. Yes. Na rimwe Ngai agĩka maũndũ. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ mũgũka kũrĩa kwa Barũthi TV mũhunjie. Na kwanja ngamba kũhe mũtumia oke ahunjie. Tondũ ndamenya ministry yake rĩ. Na tũgathake na mũndũ ũkuĩtwo nĩ maĩ macio mothe na mĩtĩ. Na agatigwo muoyo. Na arĩa makuirwo nao magĩkua. Na arĩa makuirwo nao magĩkua. Oya gĩtigwo. Ministry ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku nĩ nene mũno makĩria, na koguo nĩ njũĩ ũtungata wanyu nĩ ũrabatara kũrorwo mũno, na no tangĩgũra ngari nderire Ngai ahe ngari ya ũtungata. Rĩu ingĩaga kũmĩrutithia ũtungata nĩ njũĩ ũrĩa nyonaga. Rĩu nĩgetha ĩhote gũtamba irĩma ici na kĩna naku nĩwona ta hera handũ tũkũhataga. Ndĩnahata ona. Koguo nona ngari ĩyo ngĩmĩhoya nderire Ngai ahe ngari ya ũtungata. Nonyita koguo ingĩaga kũmĩrutithia ũtungata atĩ ndũ nĩ thia kwendia mĩgũnda. Ingĩthiĩ mũno nĩ andirikanagia ngari na koire yo tungata. Rĩu nĩ inyuĩ ũguo agũpreserve thĩinĩ wa maĩ macio mothe na mũthiro ũcio. Ngai nĩ arĩkũririkanagia. Ona torathiĩ ũguo gatuĩka wa taken nĩ event agakũririkania we nĩ waririkana kũhonokire nĩgetha ũndungatĩre. That is it. Koguo rĩ tũgacokeria Ngai ngatho na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ Ngai nĩ amwendete mũno. Amen. Rĩu rĩ gũkĩhana ũguo nĩ atĩrĩrĩ mbeca icio tũhotete gũcokanĩria 1.2 35,000 icio nĩcio tũkũirĩha ita deposit ya kũndũ kũu tuonete na tũtikũmũkuithia mũrigo ũngĩ wa atĩ mũgũnda ũcio tuonete. In fact mũgũnda ũcio nĩ wa ĩka cigana? Nĩ ĩka 2. Nĩ mũgũnda wa ĩka 2. Mũtungatĩri oigire we okay na mũgũnda ũcio no tũrenda gũtũkuithia mũrigo ũcio ũngĩ okay na deposit yo tũrĩhe deposit yo ithuĩ twambĩrĩria gwaka. Nĩ tondũ njugaga arũme nĩ monaga kũraya na nĩ aronaga mburoti ĩyo okay no gacoka karora atĩrĩ mũtumia gũcoka arutage wĩra. Rĩu rĩonire mũgũnda ũcio aroiga no hau mũngĩragũrĩirio kĩaya o icio twĩ nacio thiĩ mũndĩhĩre deposit kũu kũngĩ niĩ mũndigane ndĩbangaga nĩ ngũmenya ũrĩa ngarĩkia kũrĩha rĩu kanyũmba tũngĩaka hau rĩ ithuĩ twĩ sawa. Rĩu ũguo nĩguo tũrĩkanĩire na mũtungatĩri na mũtumia wake na tũiguithanĩria wega tondũ mũgũnda ũcio nĩ wa ĩka 2. Ithuĩ wona twarĩha deposit kũu kũngĩ rĩu we tondũ kwĩna arata hihi megwĩkwo magĩkĩnyitana kwĩna fundraising ĩgwĩkwo na kĩ ithuĩ rĩu no twambĩrĩrie gwaka space ĩyo. Rĩu kũu kũngĩ nĩ gwĩbanga maũndũ ũrĩa megũthiĩ na nĩnjũĩ producer nĩ gwĩkĩra namba ya thimũ hau ya mũtungatĩri na marĩtwa make ndona ngĩtio namba ya thimũ nĩgetha twambĩrĩrie rĩu gwaka. Koguo rĩu kĩu kĩonekete mirioni 1,235 nĩkĩo tũramũrĩhĩra gĩta deposit na tondũ mũndũ ũcio nĩ maiguithanĩtie nĩ mũndũ muoine. Ona ndamũhũrĩra thimũ thaa ici na tuma kũu na very good na nake ndĩraigua harĩ njĩra gũkũnyitĩrĩra nayo thĩinĩ wa ũkĩrĩha mũgũnda ũcio. Koguo ithuĩ twarĩkia kũrĩha deposit tũkwambĩrĩria gwaka na deposit iyo ri mwana tiga mande gwĩthigũkũ ndecia Tuesday rĩu nĩ gũthiĩ kuonana nao tũrĩhe deposit kũngĩhotekeka wiki ĩyo twĩke ground breaking wiki oroyo twĩke ground breaking na twambĩrĩrie gwaka Maina wa Marirandi na arĩa angĩ othe meta yarĩ gwaka ta imagine ũguo nĩguo gwathiĩ ũguo nĩguo gwathiĩ na niĩ ngacokeria Ngai ngatho tondũ rĩu nĩ rĩciria rĩa bata mũno makĩria. Koguo next week on Tuesday deposit yo nĩ kũrĩhwo na thengio nĩ gũtuĩka mwĩhokeku. Niĩ nyendete no gũtuĩka mwĩhokeku Ngai angĩkũgũtha menye hau ndirĩ tondũ menye kwanja Ngai angĩkwendera hakũhonokirie koguo mbeca atũmĩrwo andĩkaga ibuku agacoka agacikia bengi immediately. Rĩu koguo nĩ nyenda gũtirĩnia andũ ũhoro wa wĩhokeku tondũ nĩ nginya kũrĩa tungatĩri matakorwo marĩ ehokeku. Ona mũtungatĩri atũmĩrwo akerwo icio nĩ cia kũgũra kĩnanda akamenya gũtirĩ kĩnanda ndĩragũra tũkũhũthĩra kĩrĩa gĩkũrũ gĩtakĩrĩ kĩrahĩa. Ndahita na andũ nĩ mekwenda mamenye ũtungata nĩ wendete wĩhokeku. Ũtungata nĩ wendete wĩhokeku. Kwĩrutĩra wĩra barũthi no ngona Ngai akĩhonokia akaiga kũhutio rĩ tondũ nĩ ajũĩ. We ona ndũhutĩtio nĩ tũmaĩ ona tũnini. In fact mũtumia waku ũndũ-inĩ ũyũ wothe we nĩwe mũndũ ũrĩa ũgeretio kĩgeranio kĩritũ mũno. Ta imagine Ngai amũgeretie kĩgeranio kĩritũ
na nĩ ndĩraikiri kũmenya nĩ harĩ tofauti ya mũhunjia na mũtumia wa mũhunjia na ahunjia Ngai nĩ amendete mũno ndamahutagia mũno tondũ rĩrĩ atĩte maguta mũno na andũ arĩa mahũraga andũ arĩa mahĩtagia angĩkorwo no eherie mũhunjia akuya yangi athiĩ akĩhonokagia ũrĩa arenda no nĩ ambire kũmweheria nĩ ti-itherũ mũrĩ andũ a Ngai mũno ndakũria Miriam na Haroni maria kaũndũ ka Musa rĩ Haroni alio tigane maguta marĩa ngũitĩrĩirie nĩ angĩeka atĩa nĩ atĩa maguta andũ arĩa mathakaga na maguta ta wĩyũrie Ngai aramba kũmweheria si nini akakoya arĩa angĩ nginya mũtumia wake iko rĩu nĩ mũtumia amũrwa rĩu rĩu ndetiremere ndituĩka pastor rĩu tondũ haha nĩ ndona ũgwati ndikane mũrona maũndũ maya atĩ Ngai amba gũkweheria rĩu acoke rĩu ageria yangĩ nĩguo nyina ona ndakeria ku imagine kira ndonire no ria honokirie ngamwira nĩ mani unyendete nĩ anyendete ndigũcio nĩ nginyĩtie nuthu ya ũrĩa anyendete Ngai ndũkanetĩkĩre kuma nja-inĩ ndingiuma ndũkanamweherere na ũngĩgatua to kũmweherera ũkaririkana kĩũndũ kĩrĩa akuonirie na agĩcoka agĩkwehereria nĩma maithori marĩa marĩrĩtwo na hau baruthi andũ moka mona ũrĩa mahiga mahana na kĩ kũrĩrĩtwo maithori maingĩ mũno no ũmenye niĩ nĩ ndamoni no amonire Ngai ndikauma na matiagũkuire na matiahutirie thitima ĩkĩgwa mbere yaku ndĩgũgũkua Ngai akĩhonokia agĩcoka akĩhonokeria mũndũ after kũmũgeria igere thĩna-inĩ mũnene mũno rĩu igere macaria-inĩ ũngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ we Ngai nona niĩ ndĩrakorwo nginya studio nĩma ũkĩhũrĩrwo kwanja rĩu ũkĩrahũrĩrwo thimũ ũkĩra mũhunjia rĩu ndũgatwĩre atĩ nĩ tũramuonire nĩ arathire rĩu ndũngĩtwĩra atĩ anga kĩ tondũ ũmenye ona we mũtumia kũrĩ andũ makwendaga kũrĩ andũ makoragwo ũguo makona ithe wang'ania tige na mũndũ ha rĩu mangĩronire kamweke kega mũno no nake Ngai no Ngai aramuhonokia in fact nĩ njũrĩ ya wonire mũtumia nĩ atigio rĩ ona ndũragia ciana iku ndakũria ciana no tũgĩngĩ no ruo ũyũ rĩ kuona mũndũ gũgũ support thĩinĩ wa ũtungata rĩ tondũ angĩkorwo kũrĩ atumia ngũkwĩra makiragĩrĩria nĩ aya mũtumia mũhunjia nĩ ndoneka kanitha na nĩ kũhũrahũragwo na nĩ ngũkorwo ndĩmagana mau nĩ kwendaga kĩna mũcirika oke we ũngĩne we tabe ũnjĩra ũngĩne wĩna matano ũyũ nĩ mũtumia nĩ ngĩnengera mũtumia basi rĩu ithuĩ tũnĩ acirika tondũ ng'ondu ĩrĩa nĩyo wĩhokeirwo nĩ mwathani na ndĩrakwĩra ũguo biũ ũyũ nĩ mũira wĩhokeirwo ng'ondu ĩrĩa na ndĩkaire ũgwĩka atĩa nĩ wambe wĩinamĩrwo mĩrute mũigua ũyũ wekirĩrĩria ũcio nĩ gũkoneka ũndũ mũtumia wothe wa mũhunjia ũkona ũĩ mũheage gĩtĩo rĩngĩ nĩ ũtukũ ngĩthi gũcabwo haha irio ngetwo kanitha-inĩ kwĩ mũndũ ũrabatara maho irio ciake na njĩ mahũra nginya mũgwanja cia ũtukũ na mũhunjia kokomire anjũrĩge kokomire na nĩ inyanya cia ũtukũ no nyende kwĩrwo na arĩa mathikĩrĩria mũhunjia nĩ mũndũ nĩ maguta tũkorwo namo ma mwathani atĩ kawĩtoro na inyanya cia ũtukũ kwenda gũkorwo gũkũ na nĩ thenya one kĩũria nĩ kĩu ndaigua ta ũkomire rĩngĩ twanabanga atĩrĩrĩ mweri mũna-rĩ nĩ ngathi tũgathiĩ gũikara handũ thikũ igĩrĩ tũhurũke hĩndĩ ĩyo gũkaumĩra wĩra wa mwathani ndĩmũra kirĩrĩria ihinda nĩrĩkuoneka ũgĩcoka cukuru nĩ ciahingũrwo so atumia ahunjia-rĩ ona no nyende kwĩra mwĩroreri maheagwo gĩtĩo nĩ marutaga wĩra mwega mũno arabu kwĩhokera nginya rĩrĩ rĩngĩ nĩ wetwo nĩ mũtumia ũtukũ ũthiĩ ũkamũhoere mũtumia nĩ ararugĩra ciana na nĩ ũndũ ũthiĩ ũkahoera ũcio mũrwaru na rĩngĩ no ũtegwo mũndũ nĩ mũrwaru na ti mũrwa koguo atumia nĩ maheagwo gĩtĩo atumia nĩ marutaga wĩra mwega nĩguo rĩu koguo ngugaga next week on Tuesday nĩ ũgathiĩ ũrĩhe deposit ĩyo na ũndũ ũcio ũkorwo mwega kuma hau wiki ĩyo nĩ ngũthiĩ njarĩ na mũtungatĩri Kefas nĩ ndĩramũmenyithirie tũgoka nake na mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Maryland nĩgetha tũke twĩke ground breaking wona tweka ground breaking ũhoro ũkambĩrĩria hau twambĩrĩrie gwaka tũrĩngire tũgwaka bungalow nĩ mũciĩ ta ũyũ wĩna sitting room na dining na master bedroom na rumu ithatũ tondũ nĩ njũĩ wĩna kamwana gatingĩikara na irĩtu no tũkorwo na room extra na hihi ĩrĩa rĩu ĩgũgĩikarwo na irĩtu at least rumu inya rĩu ĩmwe ya rumu icio inya ĩgũkorwo ĩ master na sitting room yes twambĩrĩrie thabarĩ nĩgetha at least ũkorwo na mũciĩ ũngĩhota kũhost mũndũ na kamũciĩ we decent na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima koguo tũgwaka bungalow
muciĩ muthaka we nigetha tukorwo tumenye haria turambĩrĩria koguo next week niguo tukwambĩrĩria niguo tugeka ground breaking koguo riu maundu riu ni meyarira next week andu aitu niguo tureka ground breaking ni tondu muthenya wa Tuesday ni njui ni mukona na muikare thi na ugiseto kiria kiurihe mbeca icio na iria ingi higwika uciongererekete then riria mekunyona live makanyona tugika ground breaking na ni njui Reverend Kefasi ni gukinyira ni report ino next week na ndiragubatara ni njui wina thabari nyingi mutungatiri no riu ni njui ni tugubanga ya guku onokorwo higekeka ta Friday or so nitukumenya nigetha tutikuhera muthenya official no ni njui next week either of the days nitugoka wika ground breaking na nigetha twambĩrĩrie gwaka oro na ihenyo tore kungihotekeka riu ni wega njire mundu wothe urahuragira thimu baruthi ni ndenda kuheana mahiga ndenda kuheana ki so far nituhetwo thimiti 210 tondu Mr Maina wa Maryland ni ugire ni kuheana thimiti 200 hena uyu wa uretwo Dorcas de Degua Mathias Hardware niga ni araheana thimiti 10 mundu ungi uraheana thimiti na mahiga na ki ngwicira riu ni ihinda riega ria kwambĩrĩria gu pledge na ihenyo tore kungihotekeka muthanga shuma and everything ni njui shuma ni ikara gicenjia bei ngwiciria hindi ria tweka ground breaking ni tugoka tumere shuma rauma bia cigana no turabatara shuma iriku na ki ndia cia kindu kiria thaa ici available kingihota kugurika nikio ta thimiti kiatu giko tukimenya bei no ubukage mabati uge baruthi twakinya mabati ni ngugura no ubukage bao no ubukage ki niki kigibatana na githina wa miako hena shuma hena dirisha hena mirango wona nyumba tukumirikia na ihenya muno in fact no ukore nyumba tukumirikia na mweri umwe tondu turabatara gukoroga thi kukungi ni kwambatia na mahiga then twikire roof na tuleke horo cio twambie ka finishing maundu macio makoro marikite mundu no abukage gate ige baruthi gate na nie ngekira you know ndira cie twina opportunity njega ya kuhika undu uyu o riu na ihenya nigetha tuhote guthii assignment iria ingi na kugo ndĩreciria iyo niyo green light iria ngwendaga kuheana muthenya wa umuthi ati ndurikitie kurora horo ingi mugunda na kiu tuonete 1.2 35,000 nicio tukuhuthira gukorwo tukiiga deposit na gucinda mutariria kaundu karia tureka tondu hau wonete nyuma nginya ho na personally ni ndakenio niho na ndaiguitheka ni wega twake ho na riu koguo next week tuko tugika ground breaking nigetha twambĩrĩrie gwaka we wina mabati we ukwenda kuheana mahiga we ukwenda kuheana muthanga no uge baruthi ni ngaheana rori 3 cia muthanga o riga ko ikiuma rori 3 cia muthanga baruthi ni ngaheana rori 3 cia mahiga tondu riu hau niho turorete baruthi ni ngaheana baruthi ni ngari harimba wiki igiri you know kiria giku ugukorwo we ati no wende kuheana andu aya Ngai ahete kahinda ga keri ga gutura ukirugama nao ona we Ngai ni agukuhe kahinda ga ga gutura ntukuri andu arwaru haha maratuona na Ngai ni akumaririkana muno he mundu wi haha ukoretwo hiya kigerero ndu muritu muno ri ni ihinda ria Ngai kumuririkana na kumurathima koguo how much is cement thaici thimiti uroima okay Nairobi turagura turagura ki Ngai ai nira ngungi kigorete turagura 770 Nairobi 780 sorry Mashagine ndaigwa na 800 na kungi ginya 820 for now reke tuge na 800 thaici limit na 800 guku gicagi koguo ukwenda kuheana thimiti cigana ni ukwenda kuheana mabati ni ukwenda kuheana shuma ni ukwenda kuheana rori cia mahiga rori cia muthanga rori cia kagoto na indo iria ingi ciothe ihuthikaga thiini wa miako ndĩreciria twina opportunity njega muno makiria thimu yako iha no uge ni ukuheana kindu fulani maybe no unjire kwetukira inbox kana wandike haha kiria ukuiguitheka ukienda kuheana na undu ucio ni ni gukorwo uri mwagiriru koguo so na mbere tukuhuthira gutuma kindu kiria gigukorwo gigitumwo kwambirira riu guthie na mbere tuko tugikia count thiini wa mwako kana atia niguo tuko tugikia thiini wa mwako na nigetha ndona Kevin atwira Nairobi ni 780 gugu ni twaheo thimiti ingi 10 thimiti ingi 10 ni mundu gwitwo Nina na Nina no njuge ni akoretwo atunyitire na njira nene ni gurikana anyitire mutumia na turarutaga kuria gwita gote
kuria thibitari Mariakani no arugamire na inyui hindi yo ngi turari haha na nona tha ici ni heana mihuko 10 ya thimiti thengio muno makiria nina he mundu ungi uraigua na thimiti rori ya muthanga ngwiciria Kevin no atwire rori ya muthanga ikinyetie ki tukire turikane ku estimate rori ya muthanga ikinyetie ki rori ya kagoto ikinyetie ki rori ya ya mahiga ikinyetie ki ona utuka magithimagwo na fiti ngwiciria wi haha na no gwete ona ngiuga ni ukuheana rori ya muthanga ona utwekwenda kumenya uri roima tondu no kiheana ndomba ona no wagehi ukori ngi ukimenya uri roima tate bata ni urauga ni ukuheana rori ya muthanga kiu nikio twina interest na kio ni tondu tungiheana uguo nini njui u ni wira muhuthu muno makiria na wira uyu wa Ngai ndukana igwe wina kung'ang'ana aca uyu wendaga baruthi ndi tayari twage muci ucio ni nguheana thimiti 10 nguheana thimiti 5 ni nguheana kina niga tuko tukirikia gwaka koguo next week ni tureka ground breaking na riu koguo tha ici kuma tha ici guthie na mbere moving forward ndreciria andu no mambiririe gu pledge na kuheana na mbere ukuhuthira ni 0724 511 057 0724 511 057 ikuruta Steven Mwaura wa Kungu iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kwambĩrĩria tha ici rĩu nĩ twambĩrĩria gwetha indo cia gwaka nĩ tondũ kiumia gĩũkĩte tũgũkorwo tũgĩka ground breaking kwĩko wi hau na no ũheane kĩndũ na nĩ ũrenda gũ-pledge kĩndũ namba ya kũheana nĩyo ĩ hau haya ĩrĩa nayo ũgũ-pledge kĩndũ no ũke inbox yakwa ũnje ndĩrenda kũheana rori 10 cia muthanga kana baruthi muthanga ore wothe ukuhuthika kuu ri nenie nguruta baruthi mabati maria mothe mekuhuthika kuu nenie nguruta mahiga maria mothe mekuhuthika kuu nenie nguruta mai maria mukahuthira mothe nenie nguruta gate nenie nguruta itangi mugabatara nenie nguruta kawira kahuthu muno tukarika ngioro na ihenya nitu ni njui andu mari na wendo muingi muno no ndu uyu na ni njui Ngai witu ni mwehokeku ati undu no ukurika na Ngai ari thiini wa undu uyu na koguo ni ukuhota gukorwo kirikirira wega ni to Ngai witu ni mwehokeku koguo ngukite haha nigetha ndimwire ati ni tukwambiriria wira ucio next week tugoka gwika ground breaking na thabari ya gwaka ikorwo ikiambiriria koguo niyo report ire nyuma nayo nigetha ndirenda gukiraga muno na nemwe nigugeria gukaga mbere handu ha gweterera Friday ni wega nga break thiko icio rimwe nga guka Friday guka Tuesday nigatugerie kuhiuhia undu uyu ndio na Friday iraihiriirie muno riu ndo ndaikara muno ninye ndio na thitiriga koguo ndugerie kurwa guko na ihenya Fresh Briga roiga my pledge will be in later thank you so much ha mundu ngire go pledge kindu no korwo hana ni go pledge indo amangi indo icio ndagweta oh ndirerwo thimiti guku ni 830 okay most likely tondu ndireritwo Nyeri ni 820 Nairobi ni turi bahati ya ukorwo ati tukuhiriirie kuria thimiti roima riu ugikinya na guku ni ukorwo na goro hanini ndero guku thimiti ni 830 thank you muno makiria ni mundu he mundu ani confirm ira inbox koguo thank you muno ni confirm ira thimiti roma 830 guku koguo twina kibarua kihuthu muno makiria ni wira wakwa ni guka na kumwira tukinyetie hana na turenda kina turiki uhoro uyu koguo is it Wakangu wa Kungu oh producer unyandikiire wa Kungu no Wakangu na nima ndathoma kigo kiu ndahuria ni ndathoma uruka niguo kire koguo ni gututhondekera yes thank you muno Beatrice ni go to rectify how he mundu ngirigwa ni go pledge kindu tha ici no okay inbox yakwa by the yakwa ni ukwenda go pledge namba yakwa ndekira hau koguo ngenda go pledge no okay inbox yakwa he mundu tenda kuonekana age pledge koguo no okay inbox ndigutira ngikugweta no niguga ni pledge o tacio the jetereire yes koguo thank you so much nona no wigitene kugura toe ndona haha he mundu ni Miri ni igitene kugura rori imwe ya muthanga thank you muno makiria Miri ni igitene kugura rori imwe ya muthanga ni nyandikirwo hau ni tuhetwo rori ya muthanga ni mundu uretwo Miri okay here ni nake akwiga I will pay funding for 2 days once construction starts icio theti mafundi ndio twarikirwo mafundi thiko igire thengi muno makiria mafundi turihirwo thiko igire na mati marambia wira no ni turihirwo thiko igire twaheo muthanga rori Mr. Maina ni tuhete 200 bags of cement ni twaheo 10 bags of cement ni Dorcas
na tukirio hau ningi Penina ni atuhe 10 bags. Producer ugaika secretary ufite kunyandikira hau nigetha ngamagweta. Penina ni akorwo auga 10 bags cia cement ndoko ni update ile haha. Koguo I will pledge next week please, thank you so much. Na no gajiri andu go pledge no go pledge tikuruta hau go pledge ne kuga ni ukuheana. Koguo no utwire ona thaa ici ona wakorwo kaheana next week but one is okay. No we mwitekeri go pledge at any given time nigetha tuikare tukimenyaga tondu wahota gwa pledge kindu kirute already. Koguo no wega ungifatara go pledge, by the way I would prefer uke inbox yakwa nigetha ngwire kiria gitari kirute. Na nigetha undu ucio korore mwega. So na bere ukuhuthira go pledge ni 0798008008. Wena yota ngihota go pledge no niga niguheana 30, niguheana 50, niguheana 10, niguheana 15. Huthira na beno 0724511057 0724511057. Kugo kirio gutuma riu kwambiriria thaa ici gigukorwo gikiingira thiine wa mwako. Koguo gawito murathime will pledge 2 lorries of sad. Yes. Ni thank you muno. Nona kuri andu ingi menda guka inbox rather than kugira ha turingi matikwenda mamenyekane. Okay, Farudhi please, nataka shule yake ya giving kule msichana wa mchungaji atajoin. Ngocia ni mukumuhe gora inbox nigetha mamionari nitugukulinkio nawe kuo. Ucio ni mundu wenda kumenya tu ngocio na kemo na mwana ngenda guthomithiria ku wanyu kwa githomera. Koguo thank you muno makiria murata witu Maureen tondu noiga ni ukuheana rori igire cia muthanga. Thank you toro kurathima. May God bless you so much. Koguo ithe ndu na riu muthanga no weka uria no tuthiete muthanga no tuthiete no kwina mundu ungiheana rori ya kagoto kana rori igire ona kana ithatu cia kagoto kana ona rori ya mahiga tondu rori gukire fiti ire ikuaga standard nyona rori ta ikuaga 400 feet standard. Koguo no ugani ukuheana rori ya kiria good ucio igani kuheana rori igire cia muthanga tago Maureen. Thank you. Yende kwandika ha nigetha good ogithiete wega muno makiri. No ngiwi hau na nerigwa ne go pledge kindu ni ngenaga ne go pledge tondu Ngai ni endaga mundu thoko utari nginya tha icio u pledge Ngai akuhe tu ni undu wa kiugo go pledge. Tamakana ukorwo utari no Ngai akuhe tu ni undu wa kiugo go pledge. Ningĩ twiraga andu ma pledge na uga rubauru othe rukuhuthika ku Faruthi ni ngugura no uga icohe ciothe ikuhuthika thiini wa mucio ucio kana mirango kana dirisha ni nguruta. So ndireciria ni undu wa mathaa tungũcie tuikarite tukinyire gukwaga tene. Ni ndamwira riu haria thabari ni twamiambiriria riu inyui mioererei ni wira wakwa ni kuma Nairobi go sacrifice mathaa makwa maguta ma ngari time na andu akwa wira na resources ciakwa nigetha make sure nyumba eno ati ni kurika na mutungatiri ni athie haria araigua comfortable naho. Thirikari ingikaigua ni kenda kumakira na nijue hau na akohe haritu muno tondu andu matingienda gwakirwo makenda kuheo mbeca nigetha mundu athie haria angienda tondu ungikirwo ningi ugithie rumuruti ugaikarage kuona kana wague mai mahiu. Koguo nijue thirikari yakona ihinda ritu hau of which tutiwe niri no kone 2030 nima no korwo ni 2030 kana tutiwe tukahoywo kura na kiria kiu no nduyu twirwo riu ndiramenya uria gwathire mai mahiu hindio ni 2027 ni mukirwo guo ni turaririkana uria gwathire na ni turabanga immediately mwatuthura tutawapanga ugakorwo wi undu wa mbere Kenya ni tumenyerete maundu macio. Koguo reke ithu tuige mutungatiri witu handu giki ni kigeranio tuhete. Actually, do you know I found your new video yaku ndamirutire Facebook igatrend andu magaga postaga no ni ngiona mundu ndungata irarumirwo ni ashirika na ndigende kuona ndungata ino igekua ngoro ikinya handu itianirie tigane na utungata. Kuo ni ndiyokire kunyitirira ngoro yaku na ya family yaku nigetha muthie na mbere na utungata. Andu aya akwa twi haha kunyitirira utungata wanyu ndukae kurugama na nikio turi tukumwakira in the midst of maundu uria mothe marathie na mbere nigetha at least umage haku ugithie kanitha na nigetha life yaku ndigacenjie na nigetha uthie na mbere na kumiriria ngoro iria irorete gukua ngoro. Tigenda we okua ngoro uria mone kumiriria ngoro ingira kua ngoro wanyita undu ucio. Koguo wafatara gutuma pledge yaku kana kuga kiria ugu pledge
na mbere ukuhuthira ni 0798 008 008 008 008. Pledge icio ciothe ndoka rĩera-inĩ ndĩcithomaga nĩgetha tugakimenya haria tukinyite. Koguo ona wa pledge ndoima rĩera-inĩ no ngamĩthoma ndoka, na aiko ndukwenda kugwetwo no uge ndukagwetwo no ngiga kiria ura pledge na nigetha andu mamenye haria tuko tukinyite. Koguo ndwambiririe thabari ino na nijue ni thabari gukorwo ihuthu muno tondu undu wothe wa ndungata ya Ngai na ndungata ihonoketio kuma muthiro-ini ni undu mwitikireku nginya matu-ini. Therefore undu ni ugwikika oro na ihenya na Ngai witu ni gututeithia nigetha tuhote gwika uguo. I have bought supper ya leo. Ndio kugwa ginya kuri mundu ragura sapa. He mundu amenya mutungatiri no korwo ni handu ha muciiri kamuciiri. Ndaikarite wega. In fact reke tigane harĩa ramenya ni turahaka. Riu ndangihutia mbeca iria muratuma cia gwaka ni tondu ni aramenya angicihutia riu ni gukugia gathina ni tondu ni onake ni arenda twake at least akiona handu angiumaga handu ha gugikombora tondu ni mundu uragiakite. Koguo thengi muno makiria ciko witu ni kuga ni ukugura sapa ya muthenya wa umuthi ndukagura sapa kwa ndungata waga niguo nduri hindi ukaga uhonie ndungata ukaga inui basi ire yuga ndokire ndi muhutu anga ndokire anga itari nguo anga mwakorire ndi muohe anga ki nyona hata sidioi wega no nyona tari ndungata ciaragiririo it could be thaici niguo turendwo basi yo tumihuthire wega ciko kabiria thengio thuno wandirikani uguo it could be basi yo ni hindi irahuthika niguo Koguo you never know. So Ngai witu murathime muno makiria ni undu wa wirutiri wanyu na uguo mwikite all right good. Thengi muno ni uria waigire ni guthomithia kairetu ni maririe aja ni mwaririe na I'm looking forward to getting details. By the way no murahanga mahangite muno by the way na ni juu within no time ni gukorwo waheo details. Thengi muno ni kurumirira Ngai witu kurathime muno makiria. He mundu igana iguheana 5 bags of cement. Thank you so much. Aretu Shiko FM. Thengi muno makiria agani kuheana 5 bags of cement. Thengi muno makiria Shiko witu udini witu niguo na ni muwi tumete na inyu kuraya andu aitu na ni mwe maundu maya mothe tuire tumekete ndutire hindi tukanoga. Irathimo icio cionagwo ni andu aria marutaga wira wa Ngai na inyu mugutura mucionete. Koguo tito hokuruta wira uyu turutaga ni no ndimwire Ngai ni nyonekanire maundu-ini maingi na ona gwituhonokagia mauru-ini maya ni maita maigana tuhonoketio accident utekumenya Ngai agakugitira tu agagucerithiria handu nigetha muthiro wi handu ukorwo wahetuka ini. Koguo 5 bags of cement cia pledge ni Shiko witu. May God bless you so much. Mundu ungi wi hauraigwa ni egupledge itano ima riera-ini ndorete kuma riera-ini na umuthe mamu witu no gutuhoera ni tondu no gutuhoera yes mundu kuitwo ni mai na agacoka ri no arie kiugo ta u no arie kiugo ngikinya Nairobi ri ugo financial bill ni yaherio tondu twina ngari twina mathina muno it is no longer a luxurious thing no ri uri we no ko maguta ni maguire ri ukiri na maundu maingi no Ngai witu ni agwituteithia na koguo mamno gutuhera muthenya wa umuthi tugitiriha ni tondu uguo Ngai arakuhonokiria no twende ona ithuĩ turirikane nigetha mundu ungikorwo ni aragerera kiundu kiritu akorwo nake Ngai akimuririkana. Ndero ni Matthew 25:35 reke ndemihingurie andu a Ngai ndimuthomere. Thengi muno guka wa Fry 64 na Jenjaja karibu sana. Jenjaja uratuheke by the way toigano tukambia gwaka tureka ground breaking next week. Koguo ni turenda mahiga turenda muthanga kagoto kindu gigwitwo thimiti turabatara dirisha mirango gate itangi mabati mbao indo icio ciothe nituko tugibatara na ningi tugacoka tubatare furniture onokorwo ni urahirwo kundu kwena furniture tutigauma nacio ici ni ciene oguo kuria no nginya tukagura ingi na fridge icio na ndo koguo
no mweke kaundu ta kau ndero tuthome Mathayo Jenjenga nĩ kuheana 5 bags of cement nyandikira hau na Jenjenga nĩ kwenda uke inbox yakwa nigetha tuhote gukapture namba yaku please uka unyandikire hau inbox ine yakwa nigetha tugie na details ciaku. Thank you so much Jenjenga ngaito kurathime ne kuheana thimiti 5 kwetano ya thimiti reke ngwire thi ona thaici no na muhuko wa mwoguo ni mundu akuhete muhuko wa thimiti akuhe 830 pio kana imagine mundu akuhete mihuko 5 we ngaito ni mwehokeku koguo na mamu itu hone na ihenya ngohoka no urathio gacakwa okay that's good wega uguo ni juni ukuigua wega ngaidanga kuhonokia muthiro-ini ucio atirwa ng'ang'ane ndi mudeciritie atiriri ati Ngai ni aria kinya handu akaigua making'ang'ana kuhonia mundu gwakora nginya ni arethua kiungu ari mundu ngumwika atia ndang'ang'anaga koguo ri hau no tukiuga turikia gwaka riu we ugakorwo na no gatuteithagia kuria ona no wakarugagira kiria in fact ukuhona tukiambia gwaka na tuguthi kuikura nyumba ine kigoco of course ona akiriwe akurugira andu acio miako in fact akiriwe supervisor witu mwako-ini ini uno supervisor witu mwako-ini yes Matthew 25:35 nderwo niho ni gukorwo ndari muhutu mukihe gya kuria ndari munyotu mukihe gya kunywa na ndari mugeni mukinyita ugeni na ndari njaga mukihe nguo nicio ici na inyue mukimenyerera ona ndari njera na mugiuka kundora ino imwijera tujera thaici mwijera nikio urakora mwijera lodging hothi undu mungika mundu wothe arahuthikire kumuruta njera ya lodging hena kirathimo ahetwo na uguo ri hindi yo ari athingu ni makamucokeria mamuria atiri mwathani niri twakuonire uri muhutu twikuhe gya kuria kana uri munyotu twikuhe gya kunywa na niri twakuonire uri mugeni tugikunyita ugeni kana uri njaga tugikuhe nguo ona niri twakuonire uri murwaru kana uri njera na tugiguka ngukurora nake muthamaki ni agacokia mere atiriri ngumwira atiriri nama undu wothe mwekeire ariu a baba ona ariu anini muno ni nie mwekeire mwanyita ciugo icio ni mwanyita ciugo icio wega ndamuthomera hau Faruthi ni andike 5 bags of cement. Thank you so much. He mundu waria thimiti roima 830 muhuko umwe guku Kenya kana guku Mai Mahiu Mai Mahiu Nairobi bei ne tofauti Mai Mahiu roma 830 Patience Buru umwandike thimiti 5 hau 5 bags of cement. Margarita Waithira hata mimi nitanunua cement moja. Aya mandike ona ni junior ona nyamu icio hau Margaret na keniga ne kugura thimiti imwe reke tuone nake Fresher Big kuheana thimiti cigana wow koguo ri na ni aria mari mwena wa motho wake wa motho atiri mari mwena wake wa motho atiriri jeherera inyue murumitwo muthie mwaki-ini wa tene uri uthondekeirwo mucukani na raikake nigukorwo ndari muhutu na mutiaheire gya kuria na ndari munyotu na mutiaheire gya kunywa na ndari mugeni na mutianyitire ugeni na ari njaga na mutiaheire nguo ndari murwaru na ndari njera na mutiokire kunyona na ne magacokia mamuri atiriri mwathani niri twakuonire uri muhutu kana uri munyotu kana uri mugeni kana uri njaga kana uri murwaru ona kana uri njera na tutia guteithirie nake ni akamacokeria atiriri kumwira atiriri nama undu wothe mwekeire umwe wa aya anini muno ni kana undu wothe mutekeire umwe wa aya anini muno ni nie mutekeire hindi yo ni magathie kuri andu maherithagio tene na tene ona aria thingu mathie muoyo-ini wa tene na tene koguo ndathoma vacio nigetha hindi no vacio ni ndutaga muno gwikaga wega tondu ndireka wega ngiteithia u ndioi mundu ucio ndirateithia no koguo nikio uiguire nduga giki ni kigeranio kirito muno na uri gukihetuka thamaka ni maundu maingi muno egwika uria hena mundu wanjira 6 bags of cement thank you muno makiria areto masi
6 bags of cement. Kire kira tumahuthire ritwa rimwe ni tugutire mundu ungimenya ndirari uhoro wa macio uriku. Koguo thank you so much. Thank you. Very good. Ndiete wega biũ. Faruthi niandike 2 bags of cement. Ucio ni Paris Kamau. Ndika hau Paris Kamau 2 bags of cement. Two bags of cement. Andika Paris Kamau. Yes. Tuthiete wega muno na ndoiga thimiti ni thimiti umwe ni ciringi 830 guku mai mahiu. Thimiti uma tofauti kumana na hari uri. Koguo no ukore mundu wi Mombatha akigura thimiti raithi, mundu Nairobi akigura thimiti raithi gukira hihi kaunti iria ingi. Wow, tugithiete wega biũ na nitanunua moja Faruthi Kimani kura thimiti umwe twandikire hau. Thank you so much. Turabatara rori ya muthanga, turabatara rori ya kagoto, mahiga, gucire mwandiki mukaru. Mwandiki mukaru permanent secretary. Mwandiki munene ni secretary general. Riu athu itu tukumwitha atia. Riu secretary witu ni arandika na koguo Faruthi, be saying hi to Reverend from my Mahio. Tell him we are more than the no he mentioned. Tunawaombea sana and we've supported them too financially. God bless you so much. Ucietagwo Agnes. Ngai toko rathime muno makiria Agnes. Rego nao ni gatagate kale mamu supportete muna njira nene muno makiria. Say hi to Mr. and Mrs. Steven and be blessed. I will send 2 bags of cement. Esther Dewa ne kuhena 2 bags of cement. Andika hau arega ni agutuma. Thank you so much. Thank you. Guciria riu ni nguma riera-ini nigetha tuhote kuinuka. Na Ngai ni amwendete muno. Ngai amurathime. Nie ni njui next week ni tuguka ka ground breaking na nigetha thabari yo yambiririe. Ni thabari gukorwo ihuthu muno tondu mwina Ngai na Ngai ya undu-ini uyu na koguo gutire ikinya ona rimwe rikurugama ni tondu Ngai witu ni mwehokeku na andu ni mekuheana indo ici nginya mirango nginya dirisha nginya matangi nginya gate mahiga macio igwe tukiaria na muthanga na mahiga na and everything ciothe ni kuheana ona mabati ni njui ni mekuheano koguo Ngai witu amurathime muno makiria mugithie na mbere na go pledge. May God bless you so much. And may God do you good. Wada tuhoerwo no before tuhoerwo maybe muhunjia ndungi akaundu kamwe ungiuga kuri andu aya. I will buy 1 lorry of stones. Mama Twin andika hau Mama Twin igane kuwa lorry imwe ya mahiga. Ndio mwakoreke nguini riu na twe muthingi haha ni uhoro wa ihenya muno ndakwira. I have received so many calls on andu ingi matire riera-ini ni njui ni megukora tondu kuri andu ingi muno maretereirio undu uyu maroragia Faruthi murenda twakeri riu ngwiciria ndamuhutiria uhoro na riu uhoro no wambiriria. Yes, kijana ya baiskeli iko wapi? Kijana ya baiskeli angalia hiyo kibo, kuja tu pole pole. Wacha upitishwe na producer. Acha upitishwe ukuje usalimie watu. Kuja. Ai. Ni alele indo cia kende dawa ithako. Uko haha, hetoka tu. Yes. Praise God. Uko sawa? Ndio umetoka shule? That's good. Masalimia mama. Shuka hapa kwangu. Ama unataka wapi? Salimia watu pale kwa. Salimia watu. Mwambie saseni. Saseni. Mnaendelea aje? Naendelea aje? Mwambie unaitwa nani? Sema majina. Naitwa Simon Mwaura. Simon Mwaura. That's good. Thank you so much. Baiskeli unajua imekuja? Pesa yako imetumwa ya baiskeli. Pesa ya baiskeli imetumwa. Simwambie mwenye ametuma abarikiwe. Nimetuma pesa ya baiskeli abarikiwe. Mtu anafanyanga abarikiwe. Simwambie hivyo. Abarikiwe. Na unajua bado kuna yule alisema atanunua Prado. Prado yako by the way kuna mtu alisema atanunua.
Si umefurahia? Sisi Mwambie tumefurahia. chonjo, barikiwa. Abarikiwe. Ungependa Mungu awapatie nini? Kile ungependa. Chenye wangependa sawa. Very good. Koguo hoya ikiria mukwenda na nikio Ngai akumuhe. Amen. Niguo ndungata eno yoiga. Kiria mukwenda. Ona kabagu atana gweta. Mm. Tundu ha ni kiria mukwenda. Nikio Ngai akuheana. Yeah. Wow. Thank you so much. I pledge 5 bags of cement by the grace of God. Thank you muno. Ucio tagwo Josephine Muhoja. Igane kuheana 5 bags of cement. Gwicia producer ni wito haha secretary no arandika. I will buy 1 lorry of mawe. Wow. Send the price so I sent together with his cement. Ala. Uyu ni aramakia. Tondu riri niwe wira ni ire 10 bags of cement tukiambia riu ni eranira 1 lorry of mawe niwe ndakwirwo aheanite thibitari na ni amusapotete hindi atwari guku. Wow. Ngai amurathime. You can imagine. Riu ucio Nina wongerere rori ya mahiga auga gutumaniria hamwe na thimiti icio 10. Ngai witũ akũrathime mũno na tumĩte nake kũraya kũrĩa twakĩte nake tũgaka Kamuru, tũgaka kwa Hiram, tũgaka kwa Virginia, tũgaka Ndũnyũ Njerũ na no tũraka Nĩma. Nake Ngai nĩ ekũmũrathima. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria na nĩnjũ ndihota kũmũrespondera inyuothe na message, but may God bless you so much. He ũngĩwoka inbox Leona taretwo Kate aja will buy 5 bags of cement. Aretwo Kate 5 bags of cement. Thank you so much. Thank you muno makiria na ndakwira cia Josephine ngwicira no waciandika. Very good. Thothiete wega biũ. Ngai ndĩmwĩre wĩra wa Ngai na wĩra wa ndungata. Wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Praise God Faruthi, I'm pledging 5,000. Please give my greetings to Reverend and family. Ucio tagwo Mary. Mary Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na gwĩke wega. Nĩ ndamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. May God bless you so much. Na akubariki sana o hamwe na ari angi othe meguthii na mbere na kwirutira ona are meguthii na mbere na kunyandikira inbox yakwa hwaine wa umuthi na rucio na hindi wengi mamenye thabari no nitwamiambiriria ni undu wa interest of time tondu thaici Kenya ni thaa 2 na ndagika 6 o tugithiaga na mbere na kuheana na pledge nikejitikirie dada haha oige kaundu na arie a prophetic word nigetha mam nake atuhoere. Na ndero nguguregio hanini mamu akiomba aniombe niko na maumivu ucione ruse wa cira. So mwiroreri wa Faruthi TV nituraga ciugo iria tungiuga nginyaniru ni tondu ni muhotete ngoro citu na wendo ni tondu ru nituna nginya nitwambiriria gwaka. Sure. Nitukoretwo twina gathabari karitu tondu turari na gwitu na riu nituona nitukugia na gwitu ni twambie kugia na kirigiriro ithuĩ twathaitha Ngai ucio ratuhonokirie Ngai ucio uratumire turugame ria keri kana tukorwo twi muoyo ucio Ngai kihoti Ngai atuike wa kumurathima na nĩ ndacokera ngauga tondu Ngai ni atwendete na ni arumagirira ciugo iria ndungata ciake ciauga ni tondu undu ndoraga ngarora ambassador tore wi thiini wa bururi wa Kenya uria umite bururi wa America augaga my government thirikari ne mutumite nyina ni thirikari yo indumite ya uthamaki wa Ngai Ngai ucio kihoti ni kuri Ngai nyingi guku thi no turaria uhoro wa Ngai uria wa ma uria wombire iguru na thi ucio tateagira andu mauthi ucio rutaga muthini kiara-ini akamwambararia ucio nwe turari iguru riake angiro murathima undu ule wothe mwiririirie Ngai angiro twika wa kumuhingiria togu mona ke ucio wakwa iga ndikuhota kuga ati kiria ingirekereria ati njuge ni ngari tondu ko urenda mugunda no korwo kuri murwaru urenda kuhona to ucio igari rikano wamukire kuhona thini wa ritwa ria Jesu Ngai witu kana Jesu Kristo ni arahurirwo mitunda nigetha tuhonage wamukire kuhona undu ucio wothe ukuhinyiriria ringi mucie gwaku gutire na thayu ringi ni kuri na divorce undu wothe uria wiririirie mbere ya Ngai ni undu wa kurugama na ithuĩ na gutuhoera na kuruta indo ciaku utu support indo cio twacinyita twaciambararia mbere ya Ngai twacitua igongona nirute ndogo njega ikinyire mwathani Ngai atuike wa kumurathima aria murenda kuhingurira mirango tonju angi matire wira
ngai angiro muhingurira mirango o undu uria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amukirai. Amen. Amen. Amen, amen. Thank you so much. Lekeru mamu akorwo agituhoera na rori ya muchanga. Oh, Sara Bugu igena kine kuheana rori ya muthanga. Twandikire hau. Ndirakwira nyumba ino reke nguire. Nyumba ya mundu wa Ngai. Ngai akoragwo abangite ni amegwaka. Ni wacio maroiga matekung'ang'ana. Ngai akoragwo igite andu ake. Undu uyu waku ni njui ni gukuruta kaundu tukiuga turikie ati Ngai ari na gitumi kiria giatumire kioguo. Na hindi Ngai aguthamagia itura. Niguo. Ngai no aguthamia itura. Nima. Na nginya kurehere acirika ageni. Niguo. Nona handu hau hagukenagia muno ati ni hathaka. Ngai no aguthamie. Niguo. Na ndekuhoya mundu rutha. Nima. Kuguo nona ngari wona wina no agutunye. Niguo. No meije handu kore ni hatuikire. Niguo. Kana kwire twarira ngari ino ng'ania. Niĩ ndĩrona tarĩ Ngai ũramuthamagia. Amũtware handũ hanene hega na handũ mũgũtheremera. Amen. Tondũ rĩngĩ hau mũrarĩ harathiũrũrũkĩirio nĩ andũ mũtingĩhotire kũgũra hanene. Rĩu Ngai agakũruta handũ hau twara handũ hena space ũngĩhota kũgũra hanene. Amen. Rĩu koguo thank you for the prophetic declaration. Na niĩ nĩ njũĩ ati Ngai arĩ na gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe na koguo mũndũ ũkũrũgama na inyuĩ be sure things must change in your life. Nona wewe ũrarũgama na andũ aya including me, Ngai nĩ agwĩka ũndũ. Amen. Na wĩtĩkie and monitor. Nĩ njĩraga andũ when you give monitor no kiheana ariria kiu uraheana ucoke monite ni he ndungata iho yathia kirima-ini mena munabiti Elija na makihoya igacomokaga hanini guthi gucuthiriria kana kuronekana gatu riu ni wega waheana ugacuthiriria ukona kana nirona gatu na ni ugukona ni ngona we murwaru so no wega ugathi ukera ndagitari njeka ringi niguo cancer ni ndirarigwo ndingiruta wira wa Ngai njoke koi mwiri taceka ringi ndagitari kugurukaga tabonywe dawa wanda itale bothikiririe nuona dozi eno ya hwaine ndiramba kumenywo tathimite. There are many things that will happen tondu Ngai ni he andu agucokia muoyo he andu akuririkana na njira ya magegania hena andu Ngai egucokerio turo ria keri tondu gikaro-ini giki twina andu macokeirio turo ria keri niguo kugo hena andu Ngai egucokerio turo ria keri hena andu Ngai ekuhonia in the midst of this channel hindi tuko tukiruta wira uyu inivakiona thaa ici kuri andu Ngai arahonia na kuri andu Ngai aracokia ria keri. So it is not in vain. Tamaka aiko nduri murwaru itikiria mundu wanyu murwaru ukiheana kiu uraheana tugiaka guku you be shocked he andu Ngai arahe ihinda ria keri ria gutura tondu turakira andu Ngai araheire ihinda ria keri ria gutura. Ngiongera witikio ucio kana uguo rauga ni ati twakinya ihinda ria testimony he testimony tukaruta umake uria Ngai aneka na twakwa twia kugura turaria undu mai mahiu yui andu aitura riri moi na amwe manekiro ciama icio ri tuhukihoya Ngai ri makirorera ati no mauge ni undu ucio ni wekiki cancer mbere ya Ngai ni kaundu kanini muno no gutunyuaga mugwano gwatu wina cancer wina homa cancer ni wiganite Ngai akuhonia hau ithu twina tutiakwa rugano rwa na hau andu tukoretwo tukiona Ngai akihonia maundu manene angi he brother wiho aikarite almost 15 years kuma mahikania matiare na mwana ndagitari akimera kugia mwana kwao ni 0% but tukiho na ndigugo ashirika itu matwiroreire tukimera ni kuri na report tithwi no ni kuri na report ya keri ya Ngai tukimera metikie faruthi I tell you the truth ugo turari haha family ina mwana nukugwo ri twakinya ihinda ria wira ri na no wega mathikiriria ati tuko tukiari horo wa Ngai wa ihinda ria keri tondu Ngai ni onekanite thiini wa andu aya na arionanirie ria keri arauga ni mugutura ringi koguo hindi ni othe tuko tukiruta wira uyu wa Ngai there is a God of second chance. Na mundu wothe urathikiriria show ya muthenya wa umuthi etikie te kuma thaa ici ndagika-ini ino ni ekuona Ngai wa ihinda ria keri. Ngai uheanaga chance ya keri ya gutura Ngai ucenjagia maundu we kwionaga tondu kwi haha he mundu ari na indo
no gugithie kiundu uguo agitahwa githira ta makahena ngai wa ihinda ria keri ugukuririkana koguo no na report yo ihinda ria keri ni iroka that report meterere tugiaka mucio na nigetha turikiririe na nigu make sure ginya muhunjia urio kahunjia tukirikia ginya kuhingura nyumba kari uhoro wa ngai wa ihinda ria keri because what else can we say turaka testimony turaka mucie wa ndu ngai hete ihinda ria keri ria gutura what else can we say we are here to celebrate, we are not here to mourn. Nima nera thire na andu na family no, but we are here to celebrate, not to mourn. Tondu ngai ni aheanite ihinda ria keri ria gutura na ihinda ria keri ria kuongerera nginya ruciaro. You understand? Kabisa. Gukuhonokeria mutumia ne kuga atiriri toro ciaro nginya Rwanda ni ruciaro rwa nginya kiria rirekagiriria na kanua gake. Exactly. So ngai ucio wa ihinda ria keri niwe tugutungatira. Amen. Ndienda ngahana ta ngehunjia na mathaa ni mathirire. Riu koguo thank you muno Beth Wamoro ni aheana nya pledge 5,000. God bless you so much. And Jogu tukeka ground breaking next week na twambiririe gwaka koguo turauga mundu no aheane cia mahiga no uga ni ukuheana cia mahiga rori ya muthanga rori ya kagoto bao iria ikuhuthika hena mirango hena dirisha hena mabati hena gate hena itangi ni tugacoka tu furnish nyumba eno ni tugabatara furnitures na indo iria ingi ciothe igubatara thiini wa mucio koguo ni njuyo ndu ucio ni gukorwo kirikirira kugweko wi hau no hote kuheana indo icio among icio ciothe ndagweta ni wikire gibataranagia gwaka muci nyumba iyo ni kahakwo rangi no uge rangi uria ukahuthika no uge micumari kahuthika gwaka na bao icio no uge mafundi ni ukariha wiki ngima kiria giothe ngai egukuhotithia we urenda go pledge no uhuthire namba yakwa 0798008008 we urenda gutuma kiria ngai egukuhotithia namba ni 0724511057 na ikuta Steven Mwaura wa Kangu no wenda go pledge no uke namba-ini yakwa nigetha uje borithi niguheana nigetha tuhote ku record na secretary na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega so ngai witu arathime inyuothe mwarutira ni tondu wirutiri wanyu ni mwamukire kuria matu-ini. So thank you so much. When your prayers remember for our judge who is in hospital, God here. Ni uria wa makandara uria ranathirwo ni muborithi ngai twara muririkana muno makiria ona akiamenye ngai wa ihinda ria keri ni akumuririkana hwaini wa umuthi. This is a prophetic word igukorwo igikinyira mundu wothe uraigwa ta kinyete muthia ta kwete ngoro ta lose everything ni kuri ngai wa ihinda ria keri na ni ngurehe story ya muthuri uria itura riu rianyu muone indo ciake iria irathirire tangible indo tangible rori pick up machine cia kurenga nyeki machine cia kurima ndi kuri producer atwarire mbica icio na ndimwira agacikua twerore iria scenario na there is no problem ko matire to ne tuguthi gweka story ya muthuri cio ntwaririe nake no ni ngwenda ukerorera ati ngai no akuhereria indo icio ciothe wonaga ciithaka no still ni akuheaga ingi njega gukira icio tondu ni arandika marua mangi. Amen. Amen. Tutikuhuthira maria ma mbere ni arandika marua mangi. Amen. Na riu koguo kiu kirorire araheana kingi giega na githaka na kinene gukira kira. Mam tohoere ikahunjia Kei tuhoe na twitikie tondu ngai ni aiguaga na ni ari matu. Ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku tuko wa muthenya wa umuthi turagutia na tukanenehia ritwa riaku ni tondu we wiki we ni we ngai twanyitanira na athuri aria 24 aria mainamagirira mbere yaku makoiga ati guthera ni kwa ritwa riaku kerubi na serafi marainamirira makoiga gutugira ni gwaku na guthera ni gwaku uguo niguo twanyitana na ndungata ici ciaku tuiga ngai witu guthera ni kwa ritwa riaku amukiro go cire uriri na giteo ni tondu igutura iciaku ni turenda gukwira ni wega ngai ni tondu gotuko wo muthi turenda gukwira mwathani ni utwikite maundu mega ona makirathimo turenda kuga ni utwiciritie meciria mega ona mathayo mwathani kuona ni twari nyumba iria twari rojini muthamaki wa thamaki twina ndungata ici ciaku na riu mwathani ni turoiga kuma hau na gukinya haha ni ritwa riaku ritukuite mwathani ni hinya wa gicoka giaku urutite wira Jehova ngai ritwa riaku ria barare na ritugire muno muthamaki wa thayo
nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ we wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũrenda gũkwĩra wĩ mwega Ngai nĩ tũraga ciugo njega na nginyanĩru cia gũkwĩra we wĩ mũtheru nĩ tũraga ciugo nginyanĩru cia gũkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa mwĩhokeku kuona nĩ ũnyitĩrĩire maroho maitũ Jehova Ngai ũgatũnyitĩrĩra ũkareka tumbũre mawĩko maku Ngai rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩtũre rĩtũgĩrĩte nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa station ĩno ya Barũthi Mwathani tũrenda kũmambararia moko-inĩ maku Jehova Ngai we wĩkaga andũ aku wega nĩ twahoya ũmeke wega twahoya matikanahandũrwo kana mahandũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ũgũtũra mahandĩte no mekĩrĩte hinya nĩ tondũ wa ũhoti wa rĩtwa rĩaku kuona nĩ manyitĩte itemi rĩa gũgũteithia kũruta wĩra ũrĩa mwega na maandĩko maku matwĩraga wĩra wothe mũritũ nĩ ũrĩ marĩhi aya Ngai nĩ twahoya kũmarĩha nĩ tondũ nĩ makũrutĩire wĩra rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtũgĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai tũtingĩriganĩrwo Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ ũhutĩtie ngoro nyingĩ cia andũ arĩa maratwĩrorera Mwathani angĩ marutĩte indo ciao angĩ magatega mahoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ itũ Ngai nĩ twahoya kũmarathima na kũmeka wega Ngai nĩ twaigua kwĩna andũ arwaru Mwathani ithuĩ nĩ tũrĩ na wũira wa ũrĩa wĩkaga andũ aku Jehova Ngai nĩ twamahoera wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ tondũ ũratwĩrire twagĩa na wĩtĩkio ta mbegũ ya haradari atĩ ũndũ wothe tũkahoya Jehova Ngai nĩ ũkawĩka wĩ kũu gwaku matu-inĩ reke wĩtĩkio ũyũ ũgĩe na andũ othe arĩa maratwĩrorera handũ hothe thĩ yothe ya rũma Ngai ũreke magĩe na wĩtĩkio na magwĩtĩkĩrie maũndũ manene arĩa arwaru nĩ tũrenda kũ-declare atĩ nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũkũmahatũra arĩa mainamĩtio Jehova nĩ ũkũmainamũra we wanainamũra ngoro cia andũ arĩa mainamĩte Mwathani thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa thimo kĩroiga atĩrĩrĩ Ngai atĩ we nĩwe wĩinamũraga arĩa mainamĩte Mwathani twahoya handũ hothe thĩ ĩno ya rũma Ngai andũ arĩa othe mahinyĩrĩrĩkĩte na marona ta makinyĩte mũico Ngai nĩ tũrĩ na kiugo gĩa kuga nĩ kũrĩ na ũtũũro ũngĩ thutha wa kũhinyĩrĩrĩka ningĩ tũkoiga na tũkoiga wega atĩ nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria kĩambĩrĩria na andũ aku kuona Ngai ndũnarĩkia na ithuĩ meke wega no marathime arĩa mohetwo nĩ caitani twandikire ya kũmohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũrĩ na wũira we nĩ ũhonokanagia na ũgekĩra na hinya Mwathani nĩ tuonete Ngai witũ tũhĩtũkĩire kũrwara na rĩu nĩ ũtũhonetie Ngai witũ hau hahitharu mũno haiguĩte ruo Mwathani kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ twahoya atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtonya hau hatonagwo nĩ mũndũ o harĩa hahinyĩrĩirie mũndũ Ngai nĩ ũkũmeka wega no marathime ũkũmaruta riri-inĩ ũrĩa marĩ nginya ũrĩa ũngĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ woguo tũthiĩte na mbere nĩ tũroiga nĩ hinya wa guoko gwaku Ngai ti-itherũ nĩ tuonete ũgĩka Jehova Ngai na ta ũrĩa maandĩko maku moigaga we ndwambagĩrĩria ũndũ ũkaremwo nĩ kũrĩkia ti-itherũ nĩ tũrĩ na wũira wa ũrĩa ũrathiĩ gwĩka Ngai haha twakinya twahanda bendera yaku tũiga nĩwe gũtũũra Mwathani tũiga nĩ ũgũthiĩ na mbere gũthamaka ona haha tũrũngiĩ Mwathani kuona Jehova nĩ ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa ũtũhete Mwathani kũhĩtũkĩra andũ aku mũthamaki wa thamaki ĩtĩkĩra kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkĩingĩra kũruta wĩra waku Ngai rĩ reke onao macenjerie mũtũũrĩre Mwathani reke o macenjerie glory ĩrĩa marĩ mũthamaki wa thayũ maũndũ mana maritũhĩra reke ũmũthĩ mahũthe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuona nĩ makũgwatĩtie ngwatio Jehova Ngai magwatie ngwatio na njĩra ya mwanya Jehova Ngai ũroiga gwaku ũheanaga maita igana Mwathani maurĩrie mbura ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega ona tũgĩthiĩ na mbere na arĩa mapurenji Mwathani nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩĩa tondũ Ngai witũ andũ aku matigĩte na kũnoga Jehova nĩ wĩthondekeire andũ aku marathime no meke wega kĩrĩa gĩothe maheanĩte twahoya ũgĩcokie na maita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya ona nĩ tondũ wa andũ aya Mwathani makiuma kũndũ gũkũ moime marathimĩkĩte nĩwe Ngai witũ nĩ megũthiĩ na ngari thondeketwo na moko ma andũ ũhitho-inĩ waku harĩa ũhithaga andũ aku aya nĩho twamahitha tũiga megũthiĩ marĩ arathime mariumagaraga na magacoka marĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe Mwathani arĩa marwarĩte twandikire kiugo thĩinĩ wa Isaya
ati kuhitukira mitunda andu aku ni mamukagira kuhona ona munene ucio rwarite Ngai witu wa matuini ekugu ari Ngai umuhutie na guoko gwaku kwa hinya ona ari angi matoi mekuhonio niki ni turi na wira we ni wikaga Jehova Ngai na kuhitukira mitunda thakame ya mwathani Jesu ni kumaigana na ni kumarahura ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twerekereria moko-ini maku mwathani tukimenyaga ona tugithie na mbere ati gukorwo guoko gwaku Ngai ni gugukorwo kwi hamwe na ithwe na ni gugukorwo na andu othe thiini wa bururi handu wa ruma ona thiini wa thi othe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakabithia bururi witu moko-ini maku urathime no wike maundu mega tutingiriganirwo na aria marathirikire hamwe na ithwe we utemaga njira iria-ini mwathani matemere Jehova Ngai witu wa matuini na we uheanaga kihuruko Ngai witu makinyeria kihuruko giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa riaku rigocwo na ria barare ni tondu we wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na macio manini twitikitie Jehova Ngai ni waigua na ni weka na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ningi twitikia Amen. wega wa mwathani witu Jesu Kristo nayo gwatania roho mutheru iroge hamwe na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Shalom. Well, so thank you so much. And well, Jinjega 333 does not match the name. Dinamenya ule aramin. Jinjaja uka inbox nigetha ujire kaundu kau uroiga nigetha hota gukararifaira rito riumaga Steven Mwaura Wakangu kana Steven Wakangu koguo riu ni rito rira rikuma haria Fruthi add me 5 more bags of cement Jinjege kugete kuruta bags ithano ni ongerera ingi ithano. Amen. Ngai to kurathime muno makiria asante sana ucio ni Jinjenga nake Jinjaja ni okay inbox ya namba yakwa nigetha kungihotekeka andaririe kaundu kau aroiga nigetha ndimuteithiririe tondu no tai kugeria arageria gutuma so ni njuge ante tiga njuge murathimo muno makiria ni undu wa gwitikira kuruta wira uyu wa Ngai mugiteithia ndungata cia Ngai. Amen. Ndikanu mwanyita hau muraruta wira wa Ngai mukenyitirira kana mukirugama ithenya-ini ria ndungata ici cia Ngai koguo Ngai no ariganirwo ni inyuĩ kweli no acoke ariganirwo ni inyuĩ of course ndangiriganirwo ni inyuĩ murathimo muno makiria Kenya thaa ici ni thaa 2:27 hau niho nguhingira tabarĩra ya muthenya wa umuthi kiumia giukite twakorwo tugicoka gatuthie na mbere na undu uyu na ni njui Ngai witu ni gutuhotithia gukorwo tugiaka mucio uyu orona ihenya nigetha family ino na ndungata ici ciake cikorwo igithamira kuo na koguo I'm 100% sure ati undu wina Ngai na ni ukurika. God bless you so much. We nawe ukwamite mwako-ini Ngai arogukwamura na Ngai we ihinda ria keri kuri andu micii yao makaga yakwamire tugiaka uyu na waku ukwamuke ndu Ngai ni muhotani. God bless you so much. Bye bye. Hihi ni uwi tauni ya Matu ni imwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Ploti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima, macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400,000 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited.
Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.